maki Uriare na gamaini Wendo wagai no wa mwebega Weto mudu wa kumukithagia Mwedie kirema miwao Museigwirire kwa tethuru Kuria kihiga kia iri Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumanetie kuraihu Wendo witu ndunambia haha Wambiririe kihiga kiae Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumanetie kuraihu Wendo witu ndunambia haha Wambiririe kihiga kiae Maundu mothe nimekika Mega kwa andu aria mehokete Ngai No kuoneke mutino urie Ngai Baba Ngai nduraga ndini Mucona mundu wao akihuru Akiuraga na ati niguiriria Amenyeka akiurira media Nikuo kihiga kia iri Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumanetie kuraihu Wendo witu ndunambia haha Wambiririe kihiga kiae Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumanetie kuraihu Wendo witu ndunambia haha Wambiririe kihiga kiae Ndi muthigari Uriitai Nuwagithira Uhoro wa munduire Ndirutanagiria Nguru wa bare no na hinya Gekirwo thumi Na taji yotani Ona ndona thina nie ndi bara-ini Ona ndahuta nie ndikirira Tondu nimenyete bara nigukinya muthia Ninuke gwitu bururi uria ndaimire Ithe wa Mwathani witu nituka Tutigite mothe maitu Tugufata Tondu wewe wathanyike Kwimarakara Twaguthaitha itikia Tuhuniririe twaguthaitha Ngoro ici citu Tukigitikirwo niwe We mumbia witu Ireke turie na tunyuire Metha-ini yaku Ngoro citu igena hinya Tugirane Indi tuguconoka muno Twi mbere yaku Tutihotete gwikara Turia wenda Na tondu uri wathanyike Giturekere Thini wa ritwa ria Jesu Nitwakuhoya Tuhuniririe twaguthaitha Ngoro ici citu Tukigitikirwo niwe We Mwathani Ureke turie na tunyuire Metha-ini yaku Ngoro citu igena hinya Itiruragira iguru Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma Ngoro yaku ĩgakena Ndona riri wa Ngai Basi naigua umesikia eh? Umesikia vile nice? Nyoigire kũgĩe nduma Na kiuga kũgĩe njata Nĩguo rĩrĩa twacona Ikamũgũcithagia We Ngai mwĩyoneri We Ngai mwĩyoneri Woneire Iburahĩmu Ũrũme kĩhinga-inĩ We Ngai mwĩyoneri We Ngai mwĩyoneri Woneire Iburahĩmu Ũrũme kĩhinga-inĩ We Ngai
mwiyoneri Wigai mwiyoneri Woneire Ifurahimu Urume kihigeni Wigai mwiyoneri Wigai mwiyoneri Woneire Ifurahimu Urume kihigeni Jesu witwakirie gushoka na kiorio komete toro ni araure meshiria make dirona Jerusalem dirona haleluya dirona Jerusalem kiaruluka tuinuke dirona Jerusalem dirona haleluya dirona Jerusalem kiharuruka tuinuke Wigai utaotaguo oriona kandari Wigai utaotaguo midio na midi Wigai utaotaguo oriona kanari Wigai utaotaguo midio na midi Ukiruta Israeli Misri na duotuo Wigai utaotaguo midio na midi Ukiruta Israeli Misri na duotuo Wigai utaotaguo midio na midi Wigai utaotaguo Orio na kanari Wigai utaotaguo midio na midi Wigai utaotaguo Orio na kanari Wigai utaotaguo midio na midi Uria wotheo kwihokete ona githigithanio Wigai utaotaguo niwe mumuhotaniri Wigai utaotaguo Orio na kanari Wigai utaotaguo midio na midi Wigai utaotaguo Orio na kanari Wigai utaotaguo midio na midi Giki ni kigoco etagwo Mashup. Asante sana muini wa kigoco giki etagwo Naomi Wanjiru nayo thaa inya muthikiriria ikihanda wega na ndeka 24 uri mucio tuginota na Inooro FM. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agoco na tumukumie Yesu Kristo kuhana atia ni urairie mwaki ni umete gicagi ni ucokete gicuka kana bado ria macinani riu kuma thaa ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho ni githaa gia thirika riu ucokeria mawira ni githaa gia kumatha guthukuma ni githaa gia gutukura wira mathaa ni matatu. Karibu sana na gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM ceceni yaku kona na tuhoe haria urokire kumatha tumathe tucione twaciareirwo mia moko ciaro mia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana. Oh yes. Muthenya mweru kirathimo kiaro gitumi kiiganu gya kura Ngai thengio tukagokira rucini wakora na manama wina hinya wa kumagara kurangithia maguru thi ira Ngai thengio ti kawaida ti kwagira shati guthinga ni thana tugi wake. How are you? Twi live Facebook page itu etagwo Inooro FM, twi live YouTube page itu kumwena ucio ni Inooro FM, TikTok Inooro FM, X Inooro K, Instagram Inooro FM_official. Kwa the thio tukamurata witu to tu thie kore mwana wa SMS 22989 rekete menyewe uramukira thirika mwena uri ko rekete menyewe kuri uri kuhana atia
Wethoko ini okendia kana ogethogora good morning to you. We gari ni ogethie hando kana okehodoka good morning. Ona we drefa good morning to you. We donda good morning. Ona we kamagera good morning. We na wathiaga na nduthi either mwe handoka mumu kana we mundu kiumbe na we thiini wa inoro good morning. We othiaga na tuktuka good morning to you. We na saruni yaku, we na bushare yaku, mukawa waku, we handu garashi. Yeke negetha gitu negetha kia mathi aria mu makana ucini makimenyaga mathi eko matha geke negetha gitu riu ne kuona ida murata wa maina igwa nenda guthakira gibugo kimwe kia rwimbo ruru niguo wire murata waku ere murata wake ati githaa giathiririka ni kiathiriria good morning na nuke negitechi jokeji kiguko muhuko dore kana ni ditetiti gori no ne gari ya matuine na nuke negitechi jokeji kiguko muhuko dore kana ni ditetiti todo daigwe kureri othe nige yakora digirugama na muthara faini ni hanene harige ofia ya iguru hine urete fea ya matuine tigiti wa guthiguru wonago muthara faini uheya nago ni Jesu narwa na metoke hare Jesu thakame ode mataga therio we ya na thakame murate oni ofia withoko higuri to thitichi bitima shugo marigu narimo uroro kana wonyama ngotore uhuthire tigiti wa matuini withoko higuri to thitichi bitima shugo marigu narimo uroro kana wonyama ngotore uhuthire tigiti wa matuini wiru mutio na gishabio joithigara wishina odharia dokwere hikure ni saitani itumite aike mariefia hii neurete fea ya matuine tigiti wa guthiguru wonago muthara faide uheanagwo ni Jesu narwa na metoke hari Jesu thakame ode mataga utherio umehiana thakame murate oni ofia musaikioga kafuini ni nyinya ono ni mwiritu wa muthamaki oriria areraga maini wendo wa Ngai no wa mwethaga wendo mundu waku mwokithagia mwendie kirema miwao museigwirire kwa tethuru kuria kihiga kia iri mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihiga kiaria mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihiga kiaria maundu mothe ni mekika mega kwa dwale ameokete Ngai no koneke muti no urie Ngai fafa kai duraga dini usona mudu wa kihuru akiuraga na tini gweriria amenyeka kiurira media ikuo kihiga kia iri mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihiga wendo witu ndunambia wambiririe kihiga kia bimuthigari uriitaine tuwagithira uhoro wa munduire ndirutanakiria kuru wa bareno na hinya gekirwo thumbi na taji yotani ona dona thina ni dibara-ini ona ndahutani ndikirira
tondu nimenyete oi bara gukinya muthia nyinuke gwitu bũrũri ũrĩa ndoimire ithe wa mwathani witũ nĩtwoka tũtigĩte mothe maitũ tũkũbataire tondu we wĩ wathanyike kwimarakara tagũthaitha wĩtĩkĩrio ngomane nai tunĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbi witũ ireke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ It's a beautiful Tuesday morning. twĩmbere yaku tũtihotete gũikara torĩa wenda na tondu thaurĩ wathanyike gwĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakũhoya tunĩrĩrie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩra Leo ni ũguo hata kama ni tamu nĩkĩ tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ itirũragitha igũrũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma ngoro yaku ĩgakena yona riri wa Ngai wĩgire kũgĩe nduma na kiuga kũgĩe njata rĩgo rĩrĩa twaconaga ikamũgũcithagia wĩ Ngai mwĩyoneri wĩ Ngai mwĩyoneri woneire Iburahĩmu ndũrũme bado rĩu nĩ ũguo ũguo rĩu nĩ ndetĩkĩra very nice Ngai mwĩyoneri nĩ mũthikĩte ta Wakarĩci na Wakarĩte yes Akarĩte nĩ nyina wa Mũthoni yes na Esawa fiti yes ndarara thayũ Ngai anjũkĩria thayũ na ndaroka nĩguo nginya gwa kũroka rĩ no kĩama by the way kumaga ndĩrajigua wega ndĩraigua niĩ ndĩraigua wega atĩ na kĩrĩ na handabu no rĩu ndĩ sawa we bata nĩ ũranjigua na mũthikĩrĩria nĩ aranjigua ndakũigua wega mũno in fact kĩroreka rĩ ũranĩrĩra ndiranĩrĩra ũraria rĩu ũkindĩrĩte ta mũthuri rĩrĩa rĩngĩ njaragia ta kĩo harĩ ngĩheo bĩa ya igũrũ nĩ ũrĩte bĩa ndĩratigire kwaria ta kĩo rĩu nĩ ndĩkindĩrĩte Akarĩndĩ ndũkoretwo ũkĩnjĩra njaragia ta kĩo andagĩkwĩrire ndauma itirĩ ndathire handũ ĩkonguga atĩa kĩroko Akarĩndĩ ndakaita kwa ndecunja waku atĩ ngoretwo ngĩaria ta kĩo rĩu ngwenda kwaria ta kĩo ũhoro waku Akarĩndĩ kũrĩa nĩtwaranwo tanjika ikũrũka ndiĩ ndireigua nĩkĩ ndabu kũrĩa ndĩroneka Jehova Peak tunaona no handireigua ndũgĩthondeke na gũkũ rungu ona reke ndute kenjaria ũguo kenjaria ũguo nĩgetha ndigeciria atĩ mũthikĩrĩria ũhoro waku good morning takindĩ gũkindĩrĩte reke njarie ta kĩo kwathiĩ atĩa ndikwenda wekindĩru ũcio niĩ wekindĩru ũcio rĩ ndikwenda ona niĩ kĩrathimo kĩerũ mũthenya mwerũ nĩguo very nice nĩ ndakĩroka na niĩ ndirĩ na ũru nĩ ngoretwo ngĩeterera mũthenya ta wa mũthĩ ũkinye tũreciumu maũndũ maitũ ma kawaida mũthenya wa ira rĩ twauma haha andũ tũrathĩnjirwo gaburi nĩ mũthuri wĩtagwo Chris akoragwo harĩa Rũmenye Rũmenye nĩ ũkoretwo ũkĩgweta Rũmenye na to kwa mbũri tũhe icio
so twathi twarega buri hau twaina mankush haya exactly giko kwina mankush ri twaina mankush kwega basi gutikire undu urathire na atako ni aragutigire ri gutire undu ungi urathire na turari nake hau turahoera kigongona tureka buri ka macuja tutia kiroka haya na Chris waru menyageithike muno ageithike sana hari handu etagwo gacerage uguo ko ni kwarathire ni ndirarire okay na riu no macuja manakire na guko ikamba-ini ya kituye ni kwa event irakihandikire na kuragithie wega ida dinahota ni undu waria kurari na maundu maingi ri dinako ndahota gukuhe horo wa cuja wakwa torutura makungwagira ira ona ni umuthi ri ni rio ndakungwira wakwa ndamure tugumu to na murehera ngumu icio arateki maundu siria ndangitutigira ngumu nake Jeff ndakimenya ni content ya tutigire kindu tungiruma athio na ciothe ndaigua ndahatiririka na Jeff ri aumo mufata akadukoe Jeff nake aumo muhutu tondu ndana citiga kwanza thina ciothe ithatu ngumu ithatu ni nguga ati ni egututigira nguonete uria kundorete acoke uge hane nyumu otherwise riu we ukirora uguo reciria cuja wakwa no kamode weta kamode riu ni either sister yaku kana mami wanyu kana fafa wanyu it has to be one of them riu na fafa no amenya akarende Zai it must be mzae fafa ri ngai akirathima mami akigura mutu wa migate kiruga chapati ruga migate ri tene iria citianeanagwo guo ati ugekererwo kaneo ciambaga gubangwo hau cigekererwo we uguo mugacoka hau iguru wa gitoro kianyu gitoro giako kiwaru na mboga na thubu muingi hau iguru wa kire ukekererwo cabaci igakuneka hindi no yakuneka ciakunekwo ciothe nginya twina baba hau ri ngukuri thani ni cigana thani ni 7 riu na cia mami na baba so ni kenda ngukuri iguka gikuwe cabaci ya my sister ya munini wa irimu na cabaci ni ndare umenye ngukura riu irenda guthukia mathabu ma ruciini ya kuria ingithie nayo gutuike he imwe igucoka mami ni igucoka muhuko emwe ri rucio no twenyuranire reke ngwire na ithu acio ithuothe komegera ngukuya twametire gicagi kigima wagecenje ni aramiona kou na nguku ethia akiigaga thi nguku ni thengeraga ikamba kuiga thi ikoya ringi we mukanya rekinyagira ringi ethia ikaiga thi kahuruka igacoka ikoya riu he andu muthere riu haria onire ni amikuhiriria ri gatagati wa nguku nake ri ni rugiri na baba ri big bonded atarorirwo manithi gingi muthe atarorirwo mubuto na agitarurwo haha kiero igi gicaria ke agikinyira nguku cabaci ya mwana marakara make no matumire nguku yo airuka tumirie ayoni arakarire ari akire tutiare tumirie ni uri ayoka ri ikiingira kiugo to ni gwitukire ri amiringire iteke ende tumire ndarurwo kihuruka ndahurukire tanahuruka tukimirita mutwe twariire uguo nguku by the way ri nguku kuya cabaci ri nguku ni ciamenyerete kuya ona iguoko nguku ona ndungiarereire nja by the way togwitu niguothe ona kwanyu ni haria nyumu ariagira nyumba ni chapo kwanja ndarikagira nyumba chapo yendaga hau nja chapo yendaga hau nja chapo imwe wa miriana mathaa mana tondu wambaga kuruta ngothi ya iguru ikahana mukurinu turia tucuru tou tuothe ikahana riu mukurinu ukamikunja uguo ukamikia muhuko riu ni haha nginya hwaini ugukorwo nayo oko samba kuria stew riu mundu ambaga kuria stew keherana na thani iyo riu ugatigwo na chapo na ni riu umenya riu kumania na hau ni mugukorwo mukibeti no konina mukambiriria kwirana kana ni mutombetaga guthu no nguguthe iyo kiu ni giuthi to guthu twaguthaga nginya na mami guthu mami
gutho aya nyo mutiathi guthaga gutho neke ke kiare gethi kiaga heondo mami agwo akonengerete ri akaririkana ni mubetete ni ndakugutha itakonete ndongeria na mami hende ya migate wa karindi ri ni matukuaga wana no webe ni akuruga na agagicama kare gagucama ri umenye ni matuthimaga riera nigetha one haria gukoimira riu ya biu akihua mwaki ri ndaragicama ahuaga withe ndukiri hau ahua mwaki u nigetha one tari kuneo one haria gukuhurira na haria koima ahua mwaki u nawe ukona tari kune ohathie ku Tepu cia mambura ate mambura ni akira mutumia nginya muthe ne ndimuthuire eyo kithagia twaruga alafu nake mami akamone nyima hua nyima ugo era udi nyima akamonekera savasi nyima akamonekera savasi nyima ukarigwa atiriri mami ire na mutumia ometa ino atia turi ya savasi nuthu Beta guthu. Mwaria after. Guthu ni wikate. Guthu ni riri. Wa ithe ndukimenyitite. Ni tubetire. Rio ya betagwo mutarugite. Rio ithe mutiamenya kuri koragwo cabaci. Mukabeti urehe karaka. Twabeti guthu. Riu wa ngora ite hariirie ndina yakwa ukagutha. No guthe. Riu yo ya betagwo ithe gukite kindu ta njugu karanga. Cabaci mutingiaguthire gitoero. Ndongegutha stew. Waru na mai. Nginya mami wanyu nikagerera. Ndi tokigagera nginya na mami. Mzai ndaigagirira tore. Mzai no akogutha muguthi. Imagine ogutha muthesa basi gato atare kinya kirumi kiu. Que ongona Kiru niva Na unene wagai Pegiritania nakyo Otana watene Daya dhini wakyo Kaya dhini wakwa Mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao makenya bure hata riondo nomwe marubuirie me
wakio kigongona giki kirondo mothe menyore bateire undu kengenete Soko menye kigongona giki kirondo mothe menyore bateire undu kengenete ino thiragira kigongona-ine Asante sana etago Rutha wa mama etago hea cia kigongona ruru thayo woneka kigongona-ini ruo ruthiragira githo kigongona-ini macio mothe mega makonekana kigongona-ini. In fact man kucanjira gatiriri kigongona-ini no hohega kigongona-ini ni hohega wenda thayo ni kigongona-ini. In fact man kuci muthenyo giato ya atiriri ni wona muhothi yes gikabu kia muhothi kanitha wake matithiururukagia o mundu etwaragira ha kigongona. Na no nema niguo gubatie ni nafa nigetha ukorwo werutira na ngoro yaku ndonaruta to ni kiagirwo na wetwara haria kigongona ni gutega ugathii haria kigongona-ini to niho kombo thiragira hau niho mundu atwaraga mathina make ukamatiga hau ukahanda kigongona gikau kunyitithania na uria wagwitire ugameni amen. Yes. Noro wathebea akarire wathebea we munini kai munene we munini uguthebea kwari kindu gia kawaida munini re mundu munini arianagia in fact ni de munini ona ni re after ina gukawani supportaga ajiraga aria pio na we kakiuriri wike ale cia linda unathea kwari kwa kawaida de munini atiga kuria ni gutahika ithu twariaga no ni riri ithu twariaga kunina handu ha kuria kuhuna tondu wamenya uhoro waro mathe ni amenyaga no nditahika ai oreraga kaigua pa kama ni gutahika ithu ni nguo-ini niä nä ngua-inä kumekera edi waikara handu guo makona nä wambĩrĩria kũmbĩrĩrwo nĩ ngi mũndũ aigaga ta kĩgege warĩa rĩu warĩaga ũkahũna pa ũgathebea rĩrĩ rĩngĩ waiguaga nĩ waritũha waikaraga ta kĩgege mũciari akũragia nĩkĩ ũtarathiĩ onaga ngi ciho ciarĩ cia ngirithi yambia gũthiũrũrũka kamenya he kĩndũ aigĩrĩra metha-inĩ guthebea rĩu mũndũ athebeaga guthebea kwarĩ gwa kawaida wa ona no aigua mwarimũ agĩthiũrũrũka kĩrathi ũkaigua
Kinya mwarimu. Kinya mwarimu. Muthebe gutiare iteo. Gutiare iteo na gutire mundu tangiathebeire. Ona muhunjia. Tone athire ringi handu igongona. Ayo mucere na ndengu. Arahuna ona muciari kinya gikunegenia. Kamano niki utari watamayo. Kirathi gitagiikarikaga mwagethebeaga inyuothe mwarimu ciana muthebe wanungaga uru wathinunga itumbi ikomereria rigacoka ngukuyo karirega idumbe ithatu amenya riu muthebe warehagwo niki ni muthire handu uhiki mahiki matiari maingi ta thiko ici oguo muonaga uhiki ukamenya ungi no kone next year riu wathie kou kiria giothe kioneka wari akiria gioka ukaria mucere ukona ni kwahetũkio kuma ringi ukiuma mucii ni uriire gatheri wakinya uhiki ni wakora kwina meroni mucere kabici kamukimo no riu ni guthii ubangite ugikagirirwo we na mukimo waru kila kindu ukiuma uguo ukuite thani na withiri thani ni ta ya andu anana wathii ugaikara thi ukaria nake muthe waku amurora haria kona nake na giake mukuru muinukaga ukona ona mundu agikinya handu ukoigua hi ukona no hingiriria muthebe anyuothe wagethebea riu ukauhingiriria urutage ta ndogo ya thigara ukaruta riu kahora tondu ni ugukumwa ona heyo no andu megukihuruka na mundu ni ambaga gwithima kana ni uranunga wagambaga ukerekereria iniuru-ini ukaigua we Ando thiko ici matithebega. Thiko ici no ona gutire irio icio nyingi cia guthebe. Thiko ici gutire na irio icio cia gutinda ugithebea. Tena twari ya kunina gutiare ya kuhuna guthebea kwari undu wa kawaida. Akoraga nginya mami wanyu ni athebea baba wanyu ni athebea ona akirinde ithu gwitu twarugire tuirio anga tukiagira muno twari turuge tukaria nginya rucini tukiria tukiongagirira we igire miri agamba riu miri baba kaira munegenia nake agigua uguo kiona mami umaja tare me koro ria igwa kamande ende athebete kanitha-ini muhunjia kiuma makahuhie wito twathebete ithuothe kuma mami kinya muthebe undu aina kirathi aca muthebe wari kindu ona ndungiahurirwo iniwi muthebe ni ungia wagikora muthuri munene bara mucamanetie ukaigua mwahetuka no ukaigua ngari athebete muthuri mugima na utambi wake ringi ukamenya ciuma uhiki muno mundu athebeaga uma uhiki kana mathiko kou no niguo kuonekaga irio uhiki na mathiko ukaigua muthuri ucio nginya nena nda nene ndungu biu aigana mugikunjo mocamania nake ukaigua watoro wa matha amwana ucio no watoro uyu akiri watoro wa matha wi haha na rubaro ni rwake aca ino ni Akurino All Stars ina andu aingi ina kina Obedi ina Martin wa Janet ina Kaburi rwitagwo ungenagio kungenia augire ni riri riu ri uyu reke ngoni reke guthakire verse ya watoro wa matha then uhe horo wake uyu Watoro
Akorino Osaza tukuruthaka githaini giki kingi no mbere ndaya ukwamba gututwara kuria kwa Wigo wa Mathari mundu gwitwo Watoro wa Mathari itiathirite ndawa cia Watoro na cia rauga niwe wari founder wa ikumbiria ate ne brand ambassador wariri wa road store ya kuria JCM te undu mari kanire na Bishop ndaingagia na agekiraga visa mahuritwo na Bishop ndiraturumite auga gatia aturumire muthenya ungi na tete ya kanisa lakini wezi wa nyota hapana Jen unasikia adekai hado ate dikaruta ndeto cia road stock kanua gakwa menyete ici Watoro nandira kia ngwire generation potevu inasema sadaka ni wizi hiyo msahau leo ena road show aya neto tete ya kanisa road store aya tete ya kanisa Watoro wa matha iwe aratetera ndio road store alafu mrathi na fara na we na matiwa mahotu Mwana na matiwa mahotu ndarariete gwicucu wi arero handu hamberie gwicucu ri abehunie Watoro kiroro Watoro wa matha agene ngirigire no ahorere irigo agene ngoigire wega nero ti gukukombera ni gukuhe ndangimira ringi ni ahorera ndarandikite kiundu rarumirwo irumi 4,000 augite atia no ndikanie kwata guthoma haya amete no ari na kiremba haya na ni thiku 5 ndreciria ndari na kiremba akiri na kio ati gikuyu mutuire mwetaga Raila kio mathiko mutinathie ici isi gabaga ici matu mutuire mo mutuire muruaga na njata yake ya Raila riu na mane mutetezi ena road show tuthie Wigo we hokeire wandu aria wendete no heta wigiriki wa gutwara twana twaku thukuru no gukuagira indo ciaku no gutwaraga wira-ini mathaini ma utuko no gutwaraga wira-ini kana gukuinukia mathaini ma utuko kiuma mihango-ini yaku hihi hindi ria urabatara gutwarirwo tuindo handu no wihokagira turakurehera njira njega huthu na ina matereva mena wigiriki etagwo Wigo undu mwega ni ati customers ni maheagwo cashback mathie thabari ciao na Wigo uria urabatara gwika ni undu muhuthu muthikiriria wa Inooro FM no kuoya thimu yaku uguthuke haria ha Play Store kana App Store download Wigo kana tume kigo Wigo kuri 20425 ona we kuona ushamba Wigo let's go yes Inooro FM jipange na view sasa akire mugithiro kahagu akuja muthikiriria niguo gutigirira ni wakenera mwago wa view sasa ni ukuona tafara itiganite kuma ifidi cia mathekania blockbusters za tenovera kindu giothe wendete ni ukiona kwa view sasa na niguo gutigirira ni ura enjoy mwago wa view sasa kokwe na iheo mama ni kuma ciringi 50,000 500 ona kana keo kiria kinene ariga ciringi milioni 2 rucio ruru rurakia mugithi wajipange na view sasa na ceceni yaku na Inooro FM twegwito Nyeri haya marambiriria Nyeri tunaanza kwetu nyumbani twegwito Nyeri twambiriria thaya yes ahona kiria-ini irema yes kiairathe rwathia kagema egakira kanyanya-ini kerure githambo kahatia gatuga kaga kana gatuya kaga gacoco karega marume nginya kagundu-ini that is tomorrow rucio ni rucio yes tuheo gokore kwina Tony Young na Joyce wa mama ni undu wa rwimbo amemerekia wendete Inooro FM Jeff Kuria Joy wa Masharia Nyox wa kata karwimbo mukurino mwetagwo gikonyore wa miai na kimiti wa gitao watakuepo aciari magakorwo kuu ni undu wa digital God on the voice tukwira maundu macio mangi megie mugithi wa jipange na view sasa we menya gicagi giaku fatane umire na no korwo we ni wakorwo kiamukira kiheo giki gia kuma kwa jipange na view sasa ta imagine umite waku nyumba wathie mugithi hau Jafara wacoka watuika ni waria 50,000 o hau uguo kana 500,000 kana milioni 2 athikira Sam Njogu na guku
ndaronekana tagekire haria tutweherie wikire samu tuna ndonire koyo ni muhia arahura raundi igiri nake uguo muthikiriria ciana ururumaga guku mwana natarogama darogama cokia gete thutha sami gaitu mwana natarogama ucokie gete thutha mambo arugama uga hai nĩ thaa 5 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Inooro Roshine. amũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata nĩ ateteire ikinya rĩake rĩa gwĩkinya mathiko-inĩ ma mũtongoria wa kana ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga na ũrĩa wahurũkirio ũmũthĩ wa Kiumia. Kang'ata ũrĩa nowe gavana wa mũmwe kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri wonekire hĩndĩ ya mathiko macio, augĩte he bata kũgĩa na ũrũmwe wa kĩbũrũri ta ũrĩa Odinga arahũragĩra ndebe rĩrĩa ararĩ muoyo. Niĩ ndingĩragire gũka tondũ wa mbere ithuĩ nĩ wega tũmenye tũrĩ andũ a Kenya. Nĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa andũ kwĩrora na ũkabira tũgerie kũrũa nakĩo tondũ nĩ ũraigua kwĩna inegene rĩa SHA no gũtirĩ SHA ya Kisumu, gũtirĩ SHA ya Central, gũtirĩ SHA ya North Eastern. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ niĩ hakwa between 2003 na 2007 na 2013 nĩguo bũrũri ũyũ wanakũra na pace iria nene na gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirie thĩinĩ wa kweheria thirikari ya KANU. Nĩ wega tũgacokagia kĩhoto. Kerĩ, niĩ ndĩ gavana andũ a gũkorwo ndĩ katiba njerũ nĩ yokire na ũma nĩ atĩ Raila mena Kibaki nĩo marehire katiba ĩno njerũ. Andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũnyitaga itemi rĩa kũhĩmbĩria na kũramata arĩa akũrũ matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa atumia mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi, makiuga namba nene ya akũrũ matũũra-inĩ nĩ mathinĩkanagio ũkũrũ-inĩ wao na kũmacũngĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Mayanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũtuga akũrũ mwena ũcio na indo cia kũmatirithia mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Mashujaa. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kĩarie kana KJ nĩ athingatĩte mbeũ njĩthĩ acio ona kũhĩmbĩria gĩthomo arĩ njĩra ya ũkũria wa bũrũri. Makiaria mĩhang'o-inĩ ya gũtuga akũrũ thĩinĩ wa thigũkũ ya Mashujaa, atumia aya ũnyitanĩri-inĩ na aramati a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ CHPs maugĩte maita maingĩ akũrũ nĩ magũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria nĩ gũtiganĩrio, rĩu makĩenda andũ mwanya mwanya kwĩyumĩria na kũmaramata. Marĩtwa makwa nĩ Janet Wanjira. Kĩrĩa gĩtũtindĩkĩrĩirie gũkorwo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo twĩ aciari nĩ atiganĩrie, tondũ ona tũraruta mĩciĩ no tũracerekea nao tũramaruta nĩ gũcera kuo tũkona marĩa atiganĩrie, ũguo tũkona no tũmanyitire guoko na tũmonie wendo, ona matiganĩrio nĩ ciana iria menacio tũkamonia nĩ tũmendete na mena andũ marameciria. Ona kũrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwĩyumĩragia gũteithĩrĩria akũrũ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhĩmbĩria wĩrutĩri wao harĩ ũkũria wa bũrũri na njĩra ya kũrora mabata mao. Gũtĩa aciari kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere tondũ niho mena irathimo, na wa kerĩ nĩ mekĩrĩre mũno kũmatungata kũmarora, tondũ tũkĩrora mũno aciari aingĩ nĩ atiganĩrie na matirona arori. Ona aingĩ wakora nĩ marakorwo na maũndũ maingĩ
maingĩ thĩinĩ wa meciria mao, ona magakorwo matirĩ na mũndũ ona mangĩtũma, angĩ tũmakoraga nginya nyũmba tondũ nĩ tũrutaga nginya wĩra wa community. Rĩrĩa marĩ oika nĩ maranyitwo nĩ mathĩna maingĩ, mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩramacerera nĩ ũndũ wa gũikara marĩ oika, magagĩkorwo mena ihoru. Koguo ingĩhoya andũ ethĩ mende aciari mamakuhĩrĩrie na nĩgetha megwatĩre kĩrathimo. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩarie nĩ orĩtie andũ ethĩ kũhĩmbĩria gĩthomo nĩgetha kwagĩrithia gũkũra kwa matũra matiganĩte bũrũri-inĩ, arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuonania ũnyitanĩri na arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Sisi ambao tuko hai ndio tumechukua jukumu la kukuza hii Dagoretti ambayo wazee wetu walikuwa na kielelezo kikuu, waamue kwamba watatekeleza ama watatelekeza. Njia nzuri ya kugeuza akili ni kupata ujuzi, ufahamu na masomo. Adwina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niye njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa thita cia mũthenya. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ndicoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container, mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Sakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio, no reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe, wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Wĩ bundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Cigana tondu macini ĩno ĩrenda ũthaka tayo. Kende miugire nĩ thaa 5:08 cia rũcinĩ. Ona ndikwenda gwĩka mathaa ũkĩmenyithio ĩrĩa kũmiugĩra mothe tũtirĩ hau. Nĩ ha ũrakune nyendaga gũciugĩra ĩngĩhota tũngĩka atĩa mwendige tũthiĩ kwĩ beauty. Nĩ ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Manketi kana Mongongo oil mayo na makĩiguĩka nĩ ũraigua andũ maiguĩte mũno nĩ mageni ti matũru mũno thĩinĩ wa thoko, no nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ maya no meherie kĩndũ gĩgwĩtwo coconut na argan, nĩ amu ha ũhoro wĩgiĩ mawega mamo nĩ makoragwo marĩ na fatty acids iria itũmaga njuĩrĩ ĩmwe ĩgakorwo ĩkĩororoa na ĩgakorwo ĩgĩtuĩka nĩ njuĩrĩ ĩrakenga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Igũrũ rĩa ũguo nĩ ĩtuĩkaga nĩ ĩrĩ na proteins cia kũigana gũtũma njuĩrĩ ĩrĩa ĩrabatara gwĩkwo repair na maguta ĩtuĩke nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩka na maguta maya ma Manketi oil kana Mongongo oil. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus.
nyanjo na tugikonyore wakarede arainaga nginya mahoya muthenya nogakia Fava anyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarĩra ya Thiririka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ũndũire witũ. Ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 11 muci otugino tana Inoro FM gitagwo githaa gya Thiririka umuthi ni Tuesday no ni Tuesday hana tamadi ginya gutukanwo guku ri nyurona no menya ri tukoretwo ira tora wena ndure maiki-ini
kĩgerekanio Tũngĩaga kũrũthaka hena andũ mangĩagĩa kĩndũ gĩtagwo grad na ithuĩ na nĩkĩo tũkũnengera Akorino All Stars Akorino aingĩ emeka mumu magoka hamwe magatunengera rũrũ rwĩtagwo ũngenagia ũkangegia thaa ithano mũthikĩrĩria handĩtwe na ndagĩka 18 mũcio tũginotani Nora FM na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. How are you? Good morning na ũramatha aitina konithayo ici na iko wacimatho cione waciona arekeirumia moko ciarumia moko na Ngai agũteithie gũcira matajita gwa Karesh na niĩ njĩtagwo Kamode. Rĩu rĩ gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ na mũthenya wa Tuesday ũkoragwo arĩ mũthenya wa gũthoma. Okay, no mbere ndaya rĩ tabo tware kũrĩa kwa My Mobi kĩrĩa ndĩ magũthũkia kũrĩa kwa My Mobi ndĩmerete mũthikĩrĩria wa Inoro FM rĩmwe maũndũ ma hina magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu taka gũtogwa kwega na mũtũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera My Mobi. Hihi nĩ njĩra ũrĩa My Mobi nĩ kĩ? My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslips ũrabatara atĩ nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu na nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ atĩ wetereire rĩrĩa mũico wa mweri ũgakinya, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi ina kusort kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhũra *531# no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu. Kĩrĩa ũrabatara gwĩtio no rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ na kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No ririkane atĩ no wĩyandĩkithie ihinda rĩrĩothe, utuko, weekend ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie nĩ tondũ irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531 o rĩu tũkũsort. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Baz ena ndũmĩrĩri haha twĩ nayo ya mũndũ ũrĩte na no nyende tuko tukimwanĩrĩra nĩguo andũ akerĩ kana arĩa mamwendete rĩ makoma gĩcokanwo nake nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ muona na onake angĩtũigua rĩ amenye nĩ aracario. Etagwo Dickson Irũngũ Njogu kana Sonko. Dickson Irũngũ Njogu kana Sonko nĩ kuma Mũthithi Roko 6 na Keno Magoto nĩ mwerũ nĩ mũceke nĩ tawa fiti 5 ũguo ndarĩ magego merĩ ma mĩtheko na nĩ magacu kana nĩ mũgacu magego nĩ mwaria nĩ mũtheki na nĩ mũkeni. Orire Jumatatu ya mweri 3 aikaraga Huruma na arutaga wĩra wa ndereba wa gũkua scrap metal Dandora. Orire kwao mũciĩ oima gũthiĩ nduka ndacokire ndarĩ mũka na nĩ akundaga na mũrĩu endeto na gũthekatheka. Ũngĩmuona rĩ ĩra borithi o yothe kana ũhũre thimũ ici ahũra tathoma na mbeo ya thimũ nĩ ũndũ wa ithe nĩ mabũi mũndũ ũrĩa ũngĩona mũndũ ũcio rĩ ahũre namba ĩno ya baba wao nĩ 0721 617981. Njokere rĩngĩ 0721 617981. Mamu wao nayo namba yake ni 0728 31
9673 jokera ya mamu wao 0728319673 ya mwana wa nyina ni 0724858550 kana ya Irogo Mukugi Ngoge ucio ni kazini yake 0720 Mukogo ndoire Mukogo Irogo Mukogo Ngoge aya ni 0720511441 mundu cio angioneka ri andu ake no magira kira kirakeria ni riri andu aya maramucaria ri inu ni mamwendete muno na marauga ni mukeni na ni ari mathekania maingi muno na ri korwo mundu gwitwo Sonko na niwo kinya gwitwo Sonko ri Rutiagwo ini one. Rutiagwo ini. Yes. So mundu gwetwo Sonko kana Dickson Irogo ikono tuigue menya kwanyu ni uracario na rikorwo wacoka mucii niguo andu wanyu na arata makorwo magikena na macokwo ni thayo. Na kioria ringi wi hakuhi nake ringi Sonko ni athiri agitega thimu ndari ni arigirwo ni kwari no mundu ni anyua akaumagara guku niku na ringi akaga mabathi angikoo ni ukuona mundu wina maundu ta macio twatariria we hura namba icio twaheana ya mamu wao ya baba wao ya sister yake na ya cousin yake. Ni wageithio sana ni mwetagwo Jathimana haiko ndegwetagwo Ruby's flyover. Ni wageithika sana. Ona ni wageithio muno ni mundu wetagwo Ngotho mwene Nyambare. Ni ndageithika sana. Na Njuguna wa Luthuli amekusalimia sana. Ni ndageithika. Monjirisi original wa Subukia na Stanley Wachira wa Murata Butchery mwena wa Shamatani akugeithia muno. Nawe ni urageithio ni mundu gwitore Chojenga from Iraq Baghdad. Thank you so much. Na mundu gwitore Olivia Kefas. Ona Honorable Serafina Kenya Ajui Darugo wa Dakarato ni akugeithia muno. Ona Mojoki Murigi na Estadu manager Vantika Ratantika Joseph Gathu na mundu giretwo Honorable Twist Gororo arajira nake ako dani sana na ajira kugeithia sana. Umesalimiwa sana na Charles Agekuga wa Karaoke. Ndageithika sana. Ucio ni mwandiki witu wa mohoro kuria Kiambu County. Very good gentleman. Arauga tugeithie Buku Muga. Ate? Tutugeithie Buku Muga. Buku Muga. Tugeithie Buku Muga. Buku Muga ugeithike ni wageithio ne ahangagira homa na kwendia mabanga. Yahangagira homa na kwendia mabanga. Homa mathanwa na indo ta icio thoko-ini ya Limuru. Etagwo Buku Muga. Ni guciikira hando. Exactly. Ya macembe. Theci. Na by the way kuhangira ti mundu othe uhangagira. Nginya ithanwa indo ciothe ciikiragwo miti. Indo ciothe cibataraga hando. Ivo maid. Akariri. Kurigana yonde. Ukaaya dendera. Ukaaya talafu. Asante sana. Ni turete cia wiko. Wageithio ni Buku mundu. Ahangagira ekiraga miti ya macembe mathanwa kuria thoko ya Limuru. Wira ucio ndwarutagwo ni andu othe. Ona we ngikorwo wina icembe ungirabatara rihangirwo mutiri. Umuguthukiria haria Limuru. Ageithike muno. Na Charles Gikuga wa Karaoke na kiageithike sana. Wageithio ni Father Mutero. Ungithia na mbere ukiandanduraga meciria uguo randandura. Andu mezie menda magaikara me makunderu oria ma ni uramandandura muno ni undu wa thoko ya Limuru. Haya ungeithia ni undu ucio. So ni kindeka. Ona tonie. Saka tugeithia. Undu ungi. Kariu.
Ndego kwa inoro mothe ndiramucinurira go kwa inoro. Ngo macinura. Mothe ndiramucinurira go nginya magie na mitwe. Mohige. Eni. Baz. Wewe mwega muno muroreri wa Inoro TV. Hakwejiga muthikiriria. Either arathikiriria kiroragira. Wewe mwega muno muthikiriria wa Inoro TV ni njitagwo Paul Chege. Mwanake muge muno wanyitire hii. Nyitire FM. Seriously? Yanyitire A. Ko githogo dia na A. Mathabu danyitire A. Githori genyita A. Gicoka geka 3 science. Inyo je mutio ni ciekagwo 3 science. Ni ndekite chemistry, gika physics na biology. Na biology so genyita A. Ciothe? Ciothe danyitire A. Ndathamagira national school na ciothe danyitire A. Athamagira ko? Thuguru etagwo Meru School. That is in Meru. In understanding B men. In understanding B men. That is their motto. Ate? Yeah. Ate motto niki? In understanding B men. Meru School in understanding B men. Give us a boy, we give you a man. Motto. Give us a boy. Wari Meru School? Wari Meru School danyitire A. Nyira thamagira Chogoria Girls. Aya, atia ino horo wa macukuru tuthie ukiria-ini undu-ini ungi riu murenda njuge atia nie ona kiakio ni cukuru njega riu nie murenda njuge congratulations ati wanyitire ki ndanyitire A subjects ciaku ciothe tiga githungu icio githia na rekete mwaka githungu ari na ki munene githungu kionda kwa ira na B ngai kugwa riu eni so average ndai na A ya point cigana yaite ma mwaka uriko 2016 wow na no mundu angetua ndimo ugithikiria no ndimoge by the way nie ni njui nikio ndagwita ndimoge hakuri ndagucaria wi muge pio ndimoge ndanyitire A kamode nigethikiria ndagitari nigethikiria engineer no nikionaga riu da special na mathabu iga ngwenda guthomera horo wa ngwenda gutuka mundu wa mathabu ma bengi ndeithie ruriri oguo kumbe ndire haha ni ndire haha angi matuka content ukaigwa ni content creator ngani ari handu aragamba agia foro wa siasa ndabite guthoma ndabite guthoma kamode makite ni kuona mundu makite ndire ndona mundu mugitawe na kwina nie kamarira guciana ira muno ndaiko ni ni waira muno we no kule gwito tugithoma national school kiroko twanyuaga twaria smoke itumbe na mugate aya o muthenya andu ngekia konyita wenenda nikororwo nda o muthenya ni ndona thiri niki we nayo ari yake Ithuĩ twariaga wega by the way idia korani ndai cukuru njega Chogoria Girls High School thiri ni kuria ndarikire boboge thiri na ni ndari muge ni kuria no ndiathite ku ndiathite ku ni gucinda nikiria eating competition ndiathite ku ni kuhituka study 8 wageire 8 wathomagira ku 8 athomagira kuri gwitagwo makohokoho kuria gwa kururia makohokoho primary school ukigea ndari na magana mana kumbe ndahitukite ni kuria tondu ko ndahitukite kuria ri igethete Meru School ni gucinda eating competition ndathite ku ni kuhituka study 8 na makohokoho kuria makohokoho mwari yake makohokoho kuria gutia twagetherikia nyina mbui ndakuwa kigandu karibu Paulo na gakihoiga gagiuka guku riu ndenda mamenye ndingimareria matuhuhu ni mwanake muge genius by the way genius ya fio ndiguo Paulo cega guku studio muthikiriria umuthi twari horo wa mbeca uria tungi iga mbeca citu kana tungi igithia mbeca citu uria ciagiriire ona ndikori horo wa mamilioni umuthenya wa muthi kwenda kwareria muthikiriria wa kawaida uria ngecibe mbeca ciake tondu na wigua matwikira tonga yero ni mask na uri mateto ngene gukorwo na mbeca nyingi ni kumenya andu ni moyo gwetha mbeca kira mane mago ni gucira mata ona hero buri nago ndekari ni uri ari rorigitwo ni uri nekete kaba rori ni wa kiandege rori nago atiriri rori nago na ithaka je kinekite kaba kauga atiriri rori nago we weta ciugo igiri na ni ndi master budiro nyite ndunginyita mathabu aza rokaino atiriri watoru maga muno saiti koroga-ini hindi iria warutaga nduka-ini ya thoguo
watwĩraga ũkagũra ng'ombe na mĩgũnda wakĩo twandĩke gwaku twĩkanda cia moko kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete ngĩina karwĩmbo gaka gagũkũhe pore njoke ngũririkanie thĩinĩ ya Ngai. no evasi kiuga atĩrĩrĩ Kaĩ waheirwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩinie waheirwo gĩthũri nawe ũkĩrĩa kĩinie nĩ mũcaria rwĩmbo rũu ũcaria na ruo na mbere ndaya rĩ rwĩmbo rũu rĩ ũcio no warĩ wa mbere gũtara andũ wani wa kera wa mbere he was the first financial advisor gĩdĩ wa kerĩ ũgĩthie rwĩmbo rũu wega rĩ nĩ kuga nĩ twĩkĩrĩrwo tũrũigue ngũikĩrwo rĩu nĩ twĩkĩrĩrwo tũrũigue na tũremũthikĩria twĩna Paul Shege twarie tondũ wa rĩrĩ kĩraremera andũ nĩ maretha mbeca mũno no makaremwo mũno nĩ gũcira mata maremagwo nĩ gũcira mata so kũramata ti mabesa maingĩ nĩ ngiri ĩyo yaku wĩna ĩmwe ngiri 2,000 ũngĩramata wega icio nĩcio cigũ au nĩho watũĩka millionaire. You can only be a millionaire organically. Be organic and spontaneous. Ukure kuma harĩa thĩ ukambata. Tathi harĩa nyama kimoko rĩa thuri acio me hau ĩ. Arĩa nyama kimai. O muyo mori utiri umite family ya Moi kana family ya Kenyatta all them abetie gukura. They know what is to be a millionaire. No rikare ritu ithio Gen Z tutioi. No ni maminia njiraga koga nĩ mathiaga kĩanga magathiaga gũtwara gĩthĩi Njenga. Wewe Njenga nĩ kĩ? Ithuĩ tũĩ mũcere Moi Njenga. So ithuĩ tũtirĩ na history ya rĩrĩ ya tũgĩthĩnĩka. Ithuĩ tũĩ things just come and pass. No thĩna ũrĩa ũkorwo kũrĩ ũkorwo wĩ mũnene mũno. Nĩrĩo gũtuka nĩ ũkorwo wĩ mũnene mũno. Na nĩkarengeria mwana wa TikTok ngĩone ndĩmaragĩria. Ndiĩ karĩmbo nĩ ũruonire. Tũrokoro rĩu. Nĩ rũgũka. Tunakam. Tũtabĩthi kũrĩa kwa Gĩko. Very nice. Ũndũire witũ reke tũcokie rũe mũkaro amũkĩra ngeithĩ tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ nĩ tũrainire rĩ watata wa atĩrĩrĩ rĩu rĩ no ũracoka ũrauga atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ciana ningĩ nĩ irahe ũhoro wa njũrũri nyuma mũtitũ kwenja marima meragwo magũthika nyina waigoko mũndũ ndaru gĩthũri gĩthũri ndakĩreka ndĩyethere kamwanake kamongonye karĩ numaga gakira hau nĩ kamonde weta kana kamongonye nĩ mũndũ gakira ngainamia maitho tambũri ndaiga kamwanake kamongonye inaiga kamonde tondũ kamongonye rĩ nĩ kamũndũ gatarĩ kena kaũgũ karega nĩ ahiki nĩ gacerangĩirwo kamũndũ oro ũguo gacerere gatirĩ na hinya ona wĩra gatirutaga wega hihi ona kangĩoya ibuti noko gatingĩrĩkia no rĩu tondũ nake ũyũ nĩ arenda gũthirĩkia Waigoko rĩ aramwĩra ko tangĩreka ndĩyethere kamwanake kamongonye karĩ numaga gakira tondũ nako nĩ gagĩcereirwo nĩ karĩkorwo na ũru akoregwo na hiki arĩa kendaga rĩu kamongonye rĩ nĩ matharaũ nĩ rika rĩgĩcinũrana nĩ kwarĩ ciugo cia gũcinũrana cia marika-inĩ na nĩ kwarĩ marĩtwa matuanagwo rĩu kamongonye nĩ ta kamwe ta rĩu rĩngĩ ta rĩu tũgĩthoma kĩrĩtu ithuĩ twetaga kĩnaironi tondũ kĩrathoma na uniform ya naironi ĩni ona gũkĩrĩ kĩrĩ twetaga nyanga gĩtoke rĩ kĩnene ebwa tiari akũrũ gĩtwetaga kĩritho ũkeni ona kũrũ gĩtwetaga kĩnyoka inyuĩ marĩtwa maya rĩ nĩ maciana igĩkũra na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩtwa na gakũhenia nginya we na wa nĩ hetwo na watĩtĩrithia atĩ Kang'ei Ngũrũ rĩ nĩwe ĩrathiĩ ĩtĩtĩrithĩtie rĩu ciana ciao nĩcio irathaka ũrimũ ũyũ wothe rĩ tondũ nĩo mararera ciana Kang'ei Ngũrũ na Kang'ei nini rĩ nĩ matukanaga na ũrimũ ũyũ ona no gũkora atumia amwe to na atumia arĩa mathomagia nathari nĩgetha mwana ũyũ akamenyia ũrimũ wa rũrĩrĩ rwao na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩna mwana toguo tũraina haha athuri no mauge tarĩ wana tũreka no nĩ kĩndũ tũrahanda ciana kĩarĩ kuo ũndũ ũcio wahega ciana
knowledge kana ugi no ta ukumune muno wa kuina nyimbo cianyu riu kange iguru yakirikia hau ri tondu ni eraga atumia uria twaritie iyo arume ni anda ithatu na ngigitigiria njau tumere umuthi tukimera mundurume ni arinda irio na ni arinda yake ni na gikuni ari rwiga rwake na ni ari ru ninge matonyo ni atheragio ni ahumbagwo na akarorwo wega na atumia akaregeire amini akange iguru ni makorwo makimenya wega ndaya gatatu bata muno na ni mamenyaga wega mwana uyu tone imine kwa nyina ndakaunira kwa nyina ringi ni mwekirira kia mwana uyu ariaga atia na ariaga ki tondu nyina mwana ni wamenya mwana ariaga na kauna ki koguo ndi akorwo ohigeire mwana akwa ndendaga iria imata na ndendaga nyeni ciengima-ini ya ngoja gutu ni akera muka wake maundu mariku maundu mani tondu riria wagia muka nyukwa kuhandaga ofa kana akunengereria mukagu nigetha akutindike kuu kungi nake mukagu akimenya uria gutwarithia riu ndaya gatatu ri iyo ndu nyukwa ndekira mukagu iwe kwirwo ni rika riake ria karegeire akiria kange iguru akirwo riu mundu ucio ugikaraga na rwiga rwake ni tugacira na tugakurugithia njahi na tugakoritha tukigate ndundu ni cia tumia nginya twire kiria kiratumire urege na rwiga rwa muthuri rwiga ndiraiga irio rwiga tondu rwetagwo rwiga nigetha gutuyoka tukimenya na atumia akaregeire nini magigiuka nio meguyuka na wari na wauri na wihuri ucio ni muthuriti Irungu Makungu wa Ngugi niwe twinake studio cha Inoro FM ninjitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwishaguno kiroro wayavo kirotherema ucio niguo unduire witu Mogene motare Inoro FM Erowe yeni yekerero Idero dagitari ethondekaga onake mundu mugo neraguragira na ninge muthiururi nethiururaga ino thitia mundu no ni ya Ngai ino thitia mundu no ni ya Ngai rwimbo ruru ni rwa Wainaina wa Kindege yes rwitagwo Saiti Korogaini ni Saiti Korogaini tuna dakika ta 10 na kana 20 gwitigarite iko ikihanda thaa thita yes twira muthikiria witu ciringi 10,000 muno yes kana ciringi 10,000 ne nini muno ingihuthirwo uru no 10,000 no ituike milioni ina Paulo Wacege ndo thie master akawigirwo handu rorio ni riri ni kama uala net ndagitari niki ya kumakia waigua niko nyitanira ri munyitanire asa niko nyitanira ona mundu wetagwo muirore wa Komothai ri matira understand ura makaniki ni ta mundu wetagwo nona thika jua kali riu kai murenda gotwa wakarere kama murenda gotwinywo the mwanyitire no kamondo wa guire nona thika jua kali kuria garaji Mainoro mama kite niwe niki kumaka kumaka kuga ni undu wako uri ungi kunyita ona mundu wetagwo Samike Hawari aroria uramaka niki ni mundu kunyita kai wanyitire kiwe weka wanyitire ki mimi mimi nilikuwa na B-. Na riu wareka kumaka tanie niki owe batio make nduwe nie ndare mugi nie ndare kerimo nie ri akarende mere witu riu atiwe mere dia kerendaka oya kamerogo kia ukanwe-ini umataririe ndanyitire imaina dia ona dia thire cukuru mere no ndari na max sigana areke tuthome no ni primary ndari na 261 out of 500 ndakinyetie average no ni ndari okagira thina ni gucagura cukuru to ndacagurite Alliance
Ndaza kulete alliance. Moi boy. Niko moi boys. Ndaza kulete nyingi cia goro. Na nä tå rararä na ndarigwo rä ndacagå ra mami arä he nake arekai tå thome rä u nathire rä a må ico ndathire rä u iga å menye niä ndarä å mwe warä a he andå he maxi å nyitaga andå a gå thi cukuru iria rä u wacagå rä te rä å gathi kå rä rio må kwenda å yå Azukuri bataraga o certificate ndĩrenda kũmenya yandĩkĩtwo atĩa. So wathire ko. Ndikuga. Maurendo da metigana kamuonde. Thank you muno. Karibu sana by the way. Thank you muno. Asante. Ona gũtĩĩka muno. Asante. Ũgĩ ũcio waku tũreheire inoro ri. Asante. Tũgakena ona makiria. Asante. Ndĩjũ wĩna tips. Yes. Citiganĩte tũharĩrĩirie. Nĩguo. Turenda gũkorwo moko-inĩ maku. Okay. We niwe ũgũtũtereba. Okay. You are on the wheel now. Okay. Rĩu rĩ. Ngũmwĩraga rĩ. And ndathire na ngĩgĩthoma. And there's one thing I noted. Ngũmwĩraga niĩ nyumĩte itũra rĩtagwo Makohokoho kũrĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Kũrĩa gwa kũrũria. And I was just a common guy. Na rĩu ndaikara na kanda ciakwa kũrĩa gĩcagi andũ a nduthi. Mboga that's why I've grown na tokurako mwana wiki odaga muthambia ri ni ndahituka form studied nda supposed na Equity Bank igithoro middle school so it's yes so that is fly so I was at a sponsorship ndathi kuria middle school ri ndikana ciana cia itonga to ndathoma na mwana wa gavana gakuru wetagwa wa Ngai na ciana cia itonga nicio ndathoma nacio kuria because when go to middle school is a nice school ko nikuo Karonzo mathomeire ko nikuo Dennis Tubi nikuo mathomeire so tukiga Luminance Day acio nio mokaga so no na nyambatete ku iguru ri nie ndai na touch ya muikario wa kawaida because that's where I belong sister ciakwa my mom who I used to be so ndathi university githoma ri ndathie fegi ndona uria mekiraga thuti you know when I go to the Equity Bank but that ndororo wega muno twathiaga fees ni yarihagwo the fees was 140,000 mwaka mugima niguo ndari ha fees then ndahagwo 10,000 o term so ndahigwo isia kuria twaroragwo wega ni twaroragwo wega tondu ni ndaneagwo 10,000 o term na shopping ya kuma Maguna ya 4,000 shopping njega fio na kwa nayo 10,000 na kahigurwo wewe ukaneo kaikara nacio ndia kahigurwo bank account ruge thigurwo bank account kuria fengire ni ndona kamekirite wega muno nikio ara use see me na suit to ndona mekite wega mena suit ngimenya nani aikorwo ya the first inspiration donire is the bankers and they were wearing suits so na gethie guthoma ndauga nani to niwe ndoni hindi ndiakirite kinya la kimwe ngiona Equity tondu muthe ndamana muthere wake buraki the way na nie no harĩa ndakĩrĩ genius na ndarĩ mũkora ithe ndionaga ũgĩcio ũnyonaga naguo ti wa mũndũ very straight kumbe ũngĩkora raini mbaya no tũkũrorana wega so I said I want to be in a suit so I wanted to be a banker who is always in a suit and I think I've lived to that dream no ndakugaga atĩrĩ ndathiĩ kũrĩa rĩ ndathoma rĩ ndagĩrĩ gwĩciria atĩrĩrĩ what's the issue with my mom nothing what has been the issue with my mom to ndathi kuria ngona aciari kuria thukuru itu twari form 4 twari 500 and I was the poorest I was among the poor in that class ndada kumenya atiriri aciari mahota kurihira ciana cia ngiri aria fote matekurihirwo matego sponsor ri na moka kumarora o weekend ri what's so thiri niki what's up with them why did my parent mess it so kumenya ngithithomere horo wa mabengire I want to sort gora usort mami because if I sort things here nitukunina horo wa gutuika ciana students are getting sponsored tondu ndarora ciana nyingi mo ciathomaga mathukuru mau tikumaanisha ciarwo mena mbeca nyingi but it's how they plan their money riu ri and the githomo giakwa nikio wonaga atiriri githomo giakwa nikona githomo gia njika shows cio cia very corporate shows ngamera andu uria mekugura my MMF I have all that knowledge MMF savings na horo cio wa mabengi nake ni bengi no hingure yakwa ndeika na igwa ngitaria horo wa liquidity ratios go capital ratios risk weighted asset ratios mau matigota gũteithia mũikari wa kawaida kĩo nyina gĩthomo gĩakwa gĩkoragwo very general ndĩna gĩthomo high end nĩ njĩtagwo nĩ kambuni tondũ ndĩrarĩ na ikuru mũthenya ũngĩ kambuni ĩkagetwo mena ciringi milioni 100 makenda kũmenya mekũhũthĩra so they wanted me to give them all the scenarios the best way marĩ na milioni 100 na marĩ na rũni rwa milioni 40 so ndakinya nĩ kambuni nĩ ndetwo nĩ ma director ngatara makambuni but my focus nĩ mũndũ ũyũ wa gũkũ thĩ why actually do they mess with their mathematics
where you actually mess with the mathematics. So for example, wako mu ndereva ya nduthi na natumia haya. Natumia haya. Odoge. Mu ndereva nduthi natumia. Ndereva ya nduthi. Kana ndereva ya matatu ndereva ya barara. Ucio ndore. Natumia haya. Ate kwa kuhuthira hakiri. Akiriguo. We natumia eri tondu guka yari natumia eri. Perception yake niki? Natumia eri tondu guka yari natumia haya. No mundu uyu gutura hana kamwa inoga to gutihinde agateithika to mbeca yothe onari no marire gutura hana kamwa inoga tondu wariri mbeca yothe no warire wina ndereva ya nduthi natumia eri nikio ndiramira either weite kana wikate omwe motige memo nikio ndiramerite ndamahe wanigi either we weite kana wikate omwe tondu wari watho kama ciringi 2,000 no ra urutwa hinyiririe bururi no ra bururi uyu thiete urutwa hinyiririe bururi niguo mutunio haici ari 200 kumbe ri breakfast na ajina breakfast ri tondu mundu mucio mweri mutumia arenda 1,000 muthenya 2,000 wikanyuma bathiro komborete rucio ndurakuroka agethwo nithiguo ndurakuroka agethwo ukinye meka 45 uthire na ruho rwa nduthi rwa kuhatiriria wagea pneumonia niguthira urathira ukarora kuna atumia ni makarorania tondu uyu mutumia wa mburi akauga na wamuhikiriirie na kai wahikirie gacungu akauga wahikirie ukehunyiririe kabaitange we ukorera gatagati riu kwa mundu wa nduthi ri we na atumia ri to guka we yari neri no ndamenya guka we yari na mugunda kirimo we ndari kindu we ndari kindu we niki ona guka ri atumia ri wamuria kiuria ti mbeca nacio netumia ukari natumia haya people should know ukigia ciana muthenya wa umuthi ni uragia ri ufatie kumenya how much am I getting in a month to ciana wasiga ta mburi wathikiria how much am I getting in a month kana kwa ndereva ya nduthi na mutumia mucii no tuire tuothe itura netwo akana yo 50 uyu 50 uyu 50 uyu 50 kana mutumia maya uyu akigutha miaka 40 ena nderu cia thina. That's why they're messing it. They're speaking the reality. Okay, ndereva ya nduthi na kwa mutumia omwe ciana ogeigi wirire okahora no maikara oguo tai iguo kana murikarite oguo tai iguo akameta stage oguo on 50 ahora wachikothi mwe hawe mugurire sai because they don't know how to plan their mathematics. Abia go say 50 omothe they would you got nigga meraga oiko wire meka 50 oiko wire meka 50 muthenya wa omothe na nduri giriga atuketha nduri giriga na either wigete feki kana ugetha giriga na handu ndugitire kundu ungiona ugetha giriga no ugire mbukara wohwo wina miaka igana 50 ni hakilio tari kakuma ria waciari ona ko wiga kingori ugira mbeca cigana muthenya wa umuthi ebu twire anduma ndimeraga manie ebu twire anduma ona kuma ria miaka 50 miaka 50 nduri ngiri 50 wigete nduri account ya fegi kana nduri ngiri 50 wigete handu ndugitio ngiriga na katiri kuri ya uru katiri kuri yani guta ngurwe katiri kuri ya uru ni guikara guta ngurwe ni guikara maisha moru na ndo civaga kire thona we ni kuria we na miaka 50 no getio ngiriga na tha ici ndungiruta nduri ngiriga na kana ate mwana na ngiriga na wohirwo nduri hakiri na niwambia gwiciria to ndirona ukinye miaka 60 tuhurukite ni pressure asa ni kuhuruka ni pressure na ni waya miaka 40 na ni ndirari uguo niguo na ndirari na thina cio ni mwathini thia failures ni na thina wao ndirari uguo ni undu wa anake ithio Gen Z ri let's live to our future atiriri ni hege njira eko miaka 45 miaka bigana 45 nati ogirwa wiki mo komenyo but ati no ginya ati uri akire thukumire muthenya ucio na nduri hakiri no ukire kuonwo rigo ati utangithie wira umuthi ndungiria hwaini ndungiria ki hwaini ati utangithie wira umuthi ndungiria hwaini acio no ndimera matiri hakiri tondu mbeca ciothe mona ni kuria mona mbeca ciothe menda kuria run the art of saving na ona ndirari uguo ati ni undu wa waya cio ndirari ya Gen Z to Gen Z thiku ici mona mbeca ciothe kuria okora tiriri na sherehe ni tondu ndiramaka muno oi ni njete guthina mwanake mwana ta kwa kirafu we no ni ndio njohi ore koragwo ninyuaga asa ni ndikenyuaga ndategera kuri soso you don't ndinyuaga that's good ndathie kirafu ri njohi egetio njohioka ni ngirinya na 500 ndamakira ngwe ndute rumeja ngirinya na 500 na 5 jo enyuo rimwe ate manyuo makaunane ngirinya na 500
mwana kaigara nyumba ya sigorumu mucara ne ngiri 30 wa moro ukarigo mwana kä å ri maica make marorete ku so that's where the issue is coming through that kwa tiriri tubeza tuto tonini urona ri igakanyamu kanini wina miaka 30 iga no konekaga no muthenya ukinya 50 nduka ngiri ciaku 500 ni ndutaraiga no muthenya wige handu ka account ni ndimabondithaga marathia uthie bengi uhingure account uhingure gwetagwo auto sweep igagero iga no muthenya no thikiriria no ti ati wona sweep ni ndu auto sweep ni kuga tiriri auto sweep ni kuga wathi bengi yaku ri no thiwire bengi atiriri o muthenya ri akauti yako mukoya ciringi kana riri mutanjuririe kiuria mutekunjuria kiuria ikoya ciringi kana riri rimwe ciringi kana riri o muthenya so this is why a fixed deposit works ongithie bengi ri na ni mathikiririe ndemera muno ona ha ndemera muno ongithie bengi uhingure account yetako fixed deposit ri tuge wa minimum ne ngiri 5 kwanza kwa o muthenya waka igana rimwe mukongera he ngiri 5 ka he ngiri 1 mukongera muthenya ndamuhe miaka mugwa miaka mwanja ikumie githira ri ni okona kagene wigeire handu okwa wi biacara ine either okwa wi biacara ine either kana ulimaga waru kana wikaga atia ira bengi moyage ciringi 100 rimwe o muthenya pero ndege kinya ni miaka 3 miaka wakona kagena wigite handu no matiendaga oguo basa menda handu mara mutu JD ya nginya mara matana maumane ni joy girinya na mara matana na matire na kuhitia munori ona gicagi matire mugunda kwao so na koti tonga ona kuhitia muno kwa gicagi matire mugunda kuhitia muno kwa gicagi matire mugunda ona koti tonga tau njira mundu aiko kunyu gicagi mutire mugunda ate kungirwo na Nairobi kuwe bara ni aumira ate uthi kurugura kwa gicagi we bati kuragira buokora ndo bati kuhutia kindu kwanyu go gutire gicagi mura gutire gicagi kungithuka Nairobi nduri handu ate hatire ugithi gicagi ate wina kana irigo no gurire ndo bati guko kenywa njohi konoka karango eguko karango muraya atiriri mutiri mugunda gicagi ona he maraka bathaka witagwo Kariuki ni wagithuraia dagia macungwa ngimureta ndimera kwanyu thiri mugunda gicagi njoke ngokore okinyua ngakoringa ruhi kangute ngakoringa ruhi kanguteme kuguru akiri jenisi ndirariria ri urakora mundu riri mutugo ngimeigiriire ri wakora mundu ri ari o ngiri 40 30 ngiri 30 wi ngiri 30 kasongo nake erutire biu kasongo nake akoya he ngiri 30 ni ya ngiri 4 ya ngiri cigana ninya mundu watiko na ngiri 26 niko kiga ri akikona ke ni oire hero bundu makanetie ire ki hero bikagira ngiri cigana inya athona ngiri cigana 22 mundu watiko na ngiri 22 wi mundu akatiko na ngiri 22 atikito na ngiri ciake 70 atikito na ngiri 22 ri mbere yo ri atanona wira ri ndiramera aikaraga nyumba ya ngiri cigana na niguo bareko na ndare ithabu-ini riri aika nyumba ya ngiri 3 ona wira ona pay slip ri akathamira bedsit ya ngiri 9 athamira bedsit yake ya ngiri 9 kwa ndanduka mundu arona ki ena 13 riu mundu uyo naga ngiri 22 akathamira bedsit ya ngiri kemera atiriri bedsit no raika tathiurore na nigo ndekire ndamakire muno bedsit no cingiro raikaraga ri bedsit no kioro kiongagirwo ha nyumba no kioro koragwo koneriko ari agakona-ini gaka meru meno raikaraga ongererwo kioro ha handu hariku au haha ngakimera atiriri hacai ni bira atiriri wathama weri ndiremera muno we guthama bedsit no raihwo ngiri thaici 30 we ni watuika ngomba ya mai ndimera muno makauga atiriri tondu ino ni atuika ngomba ya mai mwica make mothe ni ukoinuka asaga besawa mundu ni atuika ngomba ya mai maica make mothe tondu ndari hindi yake atia njekera mathabu ni ka mathabu twe 13 riu kimathi ugia tuciragira mathabu kimathi agikua after mau augia tuciragira ki na karamu eko ndiracira nako ndakoria mundu ira ngiri 22 twaruta athamira bedsit ya ngiri 10 acoka ni gukiga na ugeka eka cloud computing ri ekira wifi ya ngiri 4 ongithi no ya cloud computing ngiri 8
kau no oyo nati programmer eka nyamu ikise to cloud computing ngiri 14 nä ngiri 22 atä ngiri cigana twä inyanya rä u inyanya eni må ndå nä kaigana ngiri inyanya nä mbä cä ndarete å yå kehete gå tå ra engombo ya maica make mothe arehagä bata må nene å yå rä auga niä nä go maugaga niä ndingäthiä kå giana atumia babu ndingäthiä kå giana na atumia babu na ranjä ngä må ragä kä ro gä aka njå ä gä aka njå rä kä mä ya må no kä ro gä aka njå rä kä mä ya må no tonda kuga kä ro gä agä thiä wä ra no niä ndingäthiä kå giana na andå babu no må thenya tindakä mä ra gä aka njå no gä kä a nyå mba nä gå kä ga rä atä ndingä gara kä ro na andå mbeca cia å ndeke yaka å yå ndeke yaka harä ici nyanya ndarete ici nyanya ndarete karite ndekite undu ndagurete nginya itonyo nä kuga no arä tie advance egå tå ria nä gwä tia må cara advance ona advance rä akombete igathira rä u kathi kå rä a gwa freezer kwa mshwari hata ndå wathire wamå ria rä nä ndä meraga thoka cingå ä ngiri cikenda rä å cebu mä aka ä rä yaca ndingäga yakä oro na andå ici ciĩta ngombo cia mai nä nyingä piå nä nyingä piå nä nyingä piå nä nyingä piå ndamå kimathegire tå cirä na karamu kimathegire tå cirage na kimathegire karamu må ndå atirä handå ngä tonga ũcio egå thä na agä therå kä ra nyina na nyina må thomithia akauma thä na-inä egå thä na kä re nyina tondå nyina gä cagi nyina ndarä ha kä oro nyina ndate ya takataka njete karima hau nja gä tå ngå ro handä te hau nja å yå na ndarä te ekå hinja atongagia randirodi na ndagurite nginya tokeni ndagurite nginya tokeni ningĩ rĩ kwĩ angĩ rĩu nacio ũcio ndĩrari wa ngiri 30 kwĩ ũngĩrehagwo ngiri ũngĩrarehagwo ngiri 30 andũ makĩgĩte twende kũgĩa mũingine ũrarehagwo ngiri 30 agaka promotion ye rĩngĩ nĩ amekiherehere amekihere ta moaine na rĩrĩ moaine na ata gũkũ kũmũ ndigwenda kũmagweta aya ngiri 30 rĩngĩ arathiĩra mũruti wa wĩra hau ũguo arongĩrwo akinya ngiri 90 nĩko gakiri rĩ handũ ũcio ũrĩa kũ invest mbeca ici rĩ agathamĩra tu bedroom amaica no maya agathamĩra tu bedroom agathamĩra tu bedroom athamĩra tu bedroom rĩ agathamĩra tu bedroom na kĩrimũ kĩrĩanagĩria ĩ agacoka kaya mbahatha ya ngiri 10 ĩ agathiĩ kũruta ũira ĩ kanitha it is the year of expansion kwanja akorwo thimu yao ya mwaka ũcio rĩ atĩrĩ kwa ndandũrwo mĩhaka mundu akiri muroge agatora ngiri 10 kanitha announcement ndukatania ena kiama ni mundu no kuora ko ni mundu muroge ate athama one bedroom handu cio le gwaka kana ndo kiye marasi ya burevita gaki ore ko yakanyumba gake arasi dio kuthama nyumba ya ngiri two bedroom arare ngiri ya to ngiri 12 aya oyo ni muroge oyo athate ucio turikanie nake ucio ni njugire ni ngombo ya maina twarikania nake na oyo rari wa pote akinyoite ona nare wa 60 akinyerio 8 ni guthiira andu a wira-ini athianira wira-ini ongererwo kindu ongererwo ucio ni muroge ongererwo kindu athamira tu bedroom na aruta gicunji ni mona kanitha ĩ na kora hakiama no kanitha ĩ ena kiama announcement ena gicunji no gicikiara areka atia areka atia oi athamira nyumba ĩngĩ auga nĩ ekire atia mũndũ ũyũ handũ ĩcio ũrĩa gũthiĩ gwaka marasi oĩ karũni kana egũthiĩ bengi ta KCB kana Equity kana kũrĩa kũngĩ etie plan ya mortgage ogakorwo nĩ mĩaka kĩ tondũ mũndũ mũnini no aheo mortgage na mĩaka 25 rĩngĩ no arehaga ngiri 30 ĩthiĩ ĩtuĩke installment kũrĩa gwakĩ ndoĩ kĩu nĩ kĩ ona matindaga kũmenya kĩu nĩ kĩ mauga maica no marĩkũ na 50 rĩ nĩ wakoma gĩtara otare o ndimeraga no America waigua mathambagio ethagita ndĩraigua mathambagio toroka rekereria toroka
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩyandĩkithia na kũihũragia igĩna iria thirikari ĩheanaga kũhĩtũkĩra wabici ya mũmbunge. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũingĩ kana nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩ Augustine Kamande Mwafrika, kũrĩa ningĩ acakaĩte igũrũ rĩgiĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kũhĩmbĩria igĩna ta cia Uwezo na iria itanyagwo kũmahũra njeki. Ikundi tanyihĩire 20 nĩ itugĩtwo na ceki cia kĩgĩna kĩu kĩa Uwezo mwena ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathan Kamau aratarĩria. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Augustine Kamande ũrĩa ta Mwafrika hĩndĩ ya kũheana ceki kũrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia mwena wa Roysambu iria cigunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Uwezo. Bata wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũgeria kũ-support andũ acio anini nĩgetha mahote gũkĩra. Tarĩu tuge okorwo nĩ wendia wa thũkũma, okorwo nĩ wendia wa indo ciothe cia mũgũnda, okorwo nĩ wendia biacara ici nini, na mbeca icio itiracokio na baita ona ĩmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo mbeca icio mangĩthiĩ matũmĩre wega nĩ megũcokia mbeca icio na macoka maheo oro rĩngĩ mategũcokia na baita ona ĩmwe. Mwafrika augĩte nĩ gũkoretwo na namba nini ya mbeũ njĩthĩ arĩa maraihũria mbeca icio, akĩmoria kuoya mbeca icio nĩguo makorwo makĩandandũra wonjoria wao. Kũrĩa mũikari gĩtĩ wa kĩgĩna kĩu kĩa Uwezo mwena wa Roysambu David Mwangi augĩte nĩ gĩkoretwo gĩgĩteithia mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ kana anake aitũ ngurubu iria ciuma gũkũ ndona ngurubu igĩrĩ peke yake, no nyende kũma-encourage nĩ mathondeke ngurubu nyingĩ tondũ mbeca ici itirĩ qualification ciĩ nacio. Bata no gũkorwo mwĩyũmbĩte ta ngurubu na mwĩyandĩkithie na muoka no mũkũheo nĩgetha mũthiĩ mũrute biacara mũcokie na nĩ mũkũheo mbeca cia kũhota gũtũma mũthiĩ mwambĩrĩrie o mũndũ kaũndũ kanini mũcokie mbeca icio na mũcoke mũheo rĩngĩ, so it becomes a trade. Mbeca icio nĩ ikoretwo cirĩ ũteithio mũnene mũno harĩ andũ arĩa maciũĩ, na njuge no tũkũingĩra macinani wega gũthomithia andũ na kũmera bata wa ku-apply mbeca icio na ikoragwo cigĩũka na njĩra ĩrĩkũ. Koguo wĩra nĩ twambĩrĩria wa Uwezo na niĩ ta chairman nĩ ngwĩheana rungu rwa wabici ya mũheshimiwa o ũndũ ũmwe na support ĩrĩa ekũhe gũkinyĩra ikundi nyingĩ mũno nĩgetha tũhote gũcokanĩrĩria na mateithĩke na mbeca ici. Imwe cia ikundi iria cihetwo ceki nĩ citarĩirie ũrĩa ikoretwo ikĩgunĩka na kĩgĩna kĩa Uwezo na makinya marĩa ikoretwo igĩtacũkia nginyagia rĩu. Aya nĩ Peris Mwangi na Esther Jerry kuma Njatha-inĩ Soko area. Nĩ ithuĩ twaheo 400 ũmũthĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra as a team na andũ mehokanĩte. Twanarĩithia quails, tukageithia ngũrwe, and now we are doing table banking. The first time twarĩhire na 6 months, second time tukĩrĩha na 8 months, na rĩu ĩno nĩ tũĩ ũrĩa tũgũthiĩ twaikara thĩ tũbange ũrĩa tũkũrĩha nĩgetha next time as we look for more tukĩmenye ũrĩa tũgwĩka. Nĩ itũteithĩtie mũno. Ikundi ici ciamũkĩrĩte gatagatĩ ga ciringi 100 na 400. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nao aciari arĩa makoragwo marĩ na ciana irĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩtwo kwĩyumagĩria na kwaga kũhitha ciana icio kana kũmahingĩra mĩciĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mĩnĩsta wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Lucy Ng'endo Njoroge, akiuga arĩ bata wa ona aciari aya gwĩtĩkagĩra kwandĩkithia ciana ici rungu rwa register ya arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Akinyĩrĩirie ikinya rĩa kwandĩkithia ciana icio rungu rwa register ĩyo nĩ rĩa bata amu nĩ rĩrĩ mahotithagia kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩthukagĩra arĩa marĩ na mawathe, uge ũrĩa wamũkĩrĩtio nĩ ikundi cia arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ĩyo. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Sarume Murugi.
Itana ririkitio ni minista wa githomo kaunti-ini ya Uasin Gishu Lucy Ng'endo uria ugite ati andu aria maikaraga na wathe na aria marikitie kwiyandikithia na makaheo marua makuonania ni meyandikithitie nio marihotaga guteithika kumana na motungata maingi maria thirikari ya kaunti iheanaga kuri andu aria maikaraga na mawathe. Kama unajua we ni PWD na haujaregister, imagine hata mtu yoyote akikuona na anajua kabisa maybe uko na shida yoyote, hakuna mtu atakurecognize bila certificate. So tunaomba mkuje hapo Homecraft ama county headquarters muendelee kusaidika kuregister kama PWD. Mzazi usifiche mtoto wako. Kukuwa PWD haina shida yoyote, utasaidika zaidi na zaidi. Nyario yake ikinyitwo mbaru ni arugamiriri amwe a andu aria maikaraga na mawathe kaunti-ini ino aria marera aciari matikahithe ciana ciao na handu hake maciandikithie niguo ihotage kwamukira motungata maingi maria ni hamwe na githomo kiria marauga no kihote kumateithiriria thikũ-ini cia hau kabere. Wale wote mliomo hapa ulie na shida kidogo, tafadhali ingia pale UG County Hospital ambapo utaweza kuwa assess, utaweza kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi na ya mwisho ya mwezi Monday uweze kukua assess na utaweza kupata nambari yako speciali ya PWD. Hata kina mama kina baba ambao mweza kuwaweka watoto wenu nyumbani kuwaficha because they have a disability. Nashukuru county government because you have given us a special hospital whereby tunaweza kwenda pale na tumeweza kuhudumiwa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra na metha itũ ya mohoro wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Ona riũa rĩakana makĩria, mbura ĩcererwo nĩ kuura, mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco. Ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 na igakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Buzz. Twaingira githaa-inĩ kia afternoon na githaa-inĩ kia mĩaraho mũciĩ ũtugina ũtana Inoro FM njĩtagwo Wakarĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde na thank you so much nginya we kũrĩ we wĩikarĩte wĩ silent listener we ũraria nginya SMS-inĩ we wĩ kawaru ta mũndũ wĩtagwo Njoroge Trocadero Martin Karũgo wa Kagwathĩ mwĩtagwo wa Mũting'o MC asante sana ndagĩtarĩ Kamau wa Laneta mũirũrĩ wa Komothai mwĩtagwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu ndakuona sana gĩtau wa Kĩmatagataga Kariuki Musovi wa Gathambia asante sana ona Njũgũna wa Luthuli nimekuona Helen Magnesius gũkũ ona mwĩtagwo Steve Tate mekusalimia sana ni wagĩthi nĩ mũnyoki sonka ya banyanya nĩ ndagĩindĩka mũno ũcio mĩtambo nya ũgatĩrĩrĩ nĩ ndagĩindĩka we ngombo yamo aragwo ngombo ya mai Amena ng'ombe na mĩgũnda atĩ ũtondeke gwaku wekanda cia moko atĩ ũtondeke gwaku nĩ maugara nĩ tũrĩhagĩra 90% nĩ kĩoro so twĩ ngombo no kanĩ ũhoro wa maĩ tondũ rĩrĩ nyũmba cingũ kĩrĩa gĩtũmaga gĩtwo bedsitter kĩrĩ o kĩoro ũgacoka rent ũkongererwo 5,000 nĩ ũndũ wa kĩoro ũguo nĩ kuuga wĩ ngombo ya mai atĩ nĩ ũgũta wa kuma nja umenya nĩ ma nĩ ũgũta nĩ ũgũta wa kuma nja let me tell you hena mũndũ eragwo ũkauga nĩ warĩrio ũru ũngiuma hau na kĩoro kĩ hau ti atĩ randirwo ndinda gwakĩire kĩoro hau nja na gĩtirĩ kũraihu gĩtirĩ mĩrũ ũkaumaga yani kuma haha gũthiĩ harĩa gwatũma wongerere mũndũ 5,000 Yes. Tondũ hena andũ rataha maĩ kamũberethi hau thĩinĩ na mũberethi wĩ mũrango-inĩ
nĩ manga twĩ ngombo cia akĩrĩmwo Maũndũ nĩguo tũthomithie tũkũnegia ndagĩka ta 20 ũguo nĩguo tũkiuma haha rĩ ũmũthĩ tume na gĩthomo tũmenye atĩrĩrĩ wongererwo mũcara ũgwĩka atĩa rĩu rĩ wathiĩ wĩra-inĩ wongererwo mũcara rĩ that's the bare minimum rĩ tiga gwĩciria ũrĩa you increase your current expenditure. Think about your future. Okay, good atĩrĩrĩ for example ndĩrarutaga handũ mũcara ndĩraheagwo 50,000 nĩ ndaheo promotion ndongererwo 30,000 ndĩrarĩhwo 80,000 ndĩraikaraga single ya 15,000 ndĩna kana kamwe na gathomagĩra public school ũndũ wa mbere maciĩ-inĩ makwa nĩ ũrĩkũ rĩu rĩ ndĩ mũndũ regular wa kawaida gwĩciria ũrĩa mareciria rĩrĩ ũrĩa nĩcio ndakwĩra cio ona mbeca ndeciria ũrĩa gũthiĩ gũthamĩra 2 bedroom 3 bedroom na agathiĩ kwenja kũruta kuguo nĩ monekanĩre kĩu nĩkĩo kĩmakagia kanitha nĩ athama handũ akire na nĩ hathara etwara athiĩ kuo ũrĩa athiĩte mbere ona handũ akire athiĩ kũrĩha kĩama tu he ũndũ ũngĩ ndĩmeraga na mathabu ndĩmekithagia ngamekithia mathabu nĩ mona ndĩ mũgũrũki ngamĩra mwana ũcio waku angĩkorwo wĩna mwana na ndũrĩhagwo mũkĩcio waku ndũkĩrĩte 200 na ũrarĩha ciringi 15,000 ici nĩcio bithi ya mwana na nĩ primary hena classes nyingĩ biũ ũyũ mwana mũhotoka gũcia bangi nake ũyũ tacokera rĩngĩ mũnene rĩu atĩrĩrĩ ũrĩhagwo thĩ wa ciringi 200 na mwana waku ũramũrĩhĩra makĩria 15,000 primary secondary na thĩna rĩha mbeca nyingĩ tamu atĩ ndamakire mũndũ arĩho 150 1 cigana 150 akoya mwana kathora mwana thukuru ya 800 mwana arathomithio kĩ kaburi marĩ gagĩthomithagio Kenya nĩ A for apple, B for boy ngauria atĩrĩrĩ abukudu A for apple, B for boy, C for cow rĩ warĩha 800 o ti kĩbao gĩakĩgũra ng'ombe amĩonage kĩbao kũrĩa mwana twarie ima let's be sincere we rĩ tondũ aretwo na thĩna rĩ wana kawĩra rĩ handũ ici ũrĩa ũkuoya mbeca ici ũinvest mwana waku akora igai rĩ kana ũrĩa ũkuoya gũthiĩ kwa kĩia mara ũkombe nyũmba wa mortgage mwana at least ũgĩkinyia mĩaka 50 agakorwo ũgĩkoma gwaku rĩ we ũreciria ũkuoya mwana ũtware thukuru ya goro ngamĩra atĩrĩrĩ private school is a business is someone's business that is true ũratwarĩra ũroya 800 ũgatwarĩra thukuru mwana athomithagio A for B ona tika ũgũrĩre mwana macungwa rĩ A for kĩrĩa ũtaithagĩrĩganĩrwo atakĩriganĩrwo kĩndũ arĩte ndũmũgũrĩre ipo icio rĩ onakorwo nĩ kirĩti igĩrĩ nyũmba rĩ mwana takiriga kĩndũ arĩte no ũroya 800 ũgatwara thukuru mwana athomithagio A for B for boy so what am I accommodating for ũgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo kĩharũ rĩ thukuru ciakĩtwo wega mũno tathiĩ kũruta kĩharũ thukuru ciakĩtwo wega mũno na andũ nĩ matharoire thukuru cia public mũno andũ nĩ matharoire thukuru cia public mũno na andũ arĩa mathomete abata mathomete thukuru cia public no mwana waku uga thukuru cia public ciĩ ndutu na ti mbeca wĩna cio no tũbe tũnini ũrona rĩ handũ tuwaci ciana citũ twari thukuru cia public ithomete tũcigĩre gai rĩ ndauga for example thati buroti ya rumuti buroti rauma 500 400 mwana oya toro public private arĩhĩrwo 100 tamu ũkĩgwa wakwa ngũgũrĩra buroti rumuti mĩaka 15 yegũka rĩ buroti ya rumuti ya 100 milioni 10 no ũyũ watwarwo private athoma ndĩrauga tigatwarwo private but what I'm trying to say I'm trying to give them another angle of view mĩaka 10 yegũka buroti ya rumuti rĩ ĩgakorwo ĩ milioni 10 true story we watwarire mwana waku ũkĩhĩra ngiri ciothe 150 thukuru rĩ kĩaga gatama munyo bangi nake rĩ we nĩ weremirwo kĩremwo nĩ kũ-invest retirement ya gũkora 45 mwana nake woya wa mũiga maica hohe hahe
because when you go to a public school tani ni ndakwa ndathomire na national school na ni na tifaba nene maũndũ gũthomithia nĩ gwĩtũma determination came from the inside out ciana icio thoma nacio kũrĩa nacio inyuaga bangi ma university wamona njuĩrĩ hana mbuku inyuaga bangi ma university to matine mamenya maica maritũ indo nĩ gwetha gĩethagwo atĩ mwana public ona we kamone ta uruta wĩra kwa inoro mwana waku akuwa nyama mwana wa neighbor kũrĩa ona wera hathokuwa nyama mwana wa neighbor yaku ara mwana ukuwa nyama be akuwa thũkũma theri akamenya kamone kũruta nĩ erutanagĩria mwana ũcio ũkorera na determination from the inside out no ya mbeca wathũkia mwana tu akihoe hahe ekinya miaka 60 probably mukagucagia bangi nake tondũ gũthia thoma engineering hakiri cia bate IQ ya bate akora nĩ engineer araka kiugo kĩa ng'ombe hau rĩu ũkona ũkanyua bangi na akanyua bangi mũgaikara ũguo muhorerete so what am I trying to say ekinya kuga atĩrĩrĩ twara thukuru tiga kwĩgũgũma twarage mwana thukuru cia public nĩkuo andũ aingĩ mathomeire muga ciĩ ndutu no mwana thukuru cia public ciĩ ndutu no mwana thukuru cia public ciĩ ndutu na nĩ mũtuge ndĩna ũru twagĩthomaga nao niĩ thukuru oni na kabira ndano nakinya ũmũthĩ niĩ ndethegio nĩ kanua atĩ handũ nĩ certificate ũguo niĩ ndethegio nĩ kĩ nĩ kanua ndanyitire ĩno handũ hahũthĩrĩte ĩyo yakwa aca nĩ gwĩtũma ngamenya mũciĩ mami igĩthiĩ nyathi mũciĩ tũkũhitania mami tondũ mĩragĩra kũnyina ndĩ mũikarĩire haha rĩrĩa kũnyina ndĩikarĩire hau thomithia mwana waku gwĩtũma kuma tene na ndĩramwĩra anake arĩa me gũkũ mena mauna matirĩ wĩra na ti mauna matarĩ athe andũ akarĩka wĩra gũkũ ndangĩroka tau na gũkũ ndĩmũrie rĩ thĩ kwĩrĩ mwandĩke na Gen Z nĩguo mareka thĩ mũtherĩte kwandĩka Gen Z moka gũkũ mona ũrĩa matirakena matirenda wĩra ũcio wakau mageka atĩa kwa hiyo handũ tũrarĩo mũtwe atĩ njũkĩre kũroka kĩaca matirenda kĩ nĩ mathomithio thomithia mwana waku gwetha thomithia indo ciothe ciĩtagwo na tiagwa mbeca ciothe twararĩre twarakora mũrarĩ wa kirigana atĩ mwana waku yagwo nĩ bathi kĩroko marauga atĩrĩrĩ aya atĩrĩrĩ amũtige tuma hapo ndamoria marauga atĩ nĩ bathi wenda mwana waku kuoguo nĩ bathi nĩ transport nĩ tarĩ ndege atĩ wenda mwana waku atĩ akendage kuoguo nĩ bathi tũgwĩka atĩa na wikaraga na azima mani kanyumba ka bedroom cigana bedroom igĩrĩ atĩ mwana ũrarĩha mbeca nyingĩ thukuru na nĩ primary for before boy nĩ ng'ombe ĩyo ĩ mbere wanyu ĩyo ng'ombe kabe ĩna iria kabe ĩna iria we azima mani nyumba nĩ ya ngiri thate thukuru ya ngiri thate athomithio before boys ĩyo ng'ombe ĩ mbere wanyu ĩna iria kũmũkĩre ndigwenda gũthiĩ default dog tondũ kwa inoro ĩ no ebugamira haha ng'ombe nĩ mbeca mũrate na mwana haya nyina gĩcagi nĩ njũĩ gĩcagi nyina ũkonaga rĩrĩ mamu wa gĩcagi agĩkire kũmatũmĩra rĩrĩ kũmatũmĩra marigũ na waru no enda ciana ciake cikare atĩa ũguo we need to be responsible about our future tũrauga atĩrĩrĩ cege andũ marauga atĩrĩrĩ maica marĩa tarĩu niĩ nĩ ngereire ruo rũingĩ maica marĩa ndagereire mathĩna rĩ ndona mbia rĩ rĩu thaa ici tũregwata tũkauga atĩrĩrĩ tũtingĩenda ciana citũ igerere maũndũ mau ndathiaga kilomita 2 cukuru magũrũ mwana wakwa rĩu ndangĩkorwo ndĩrahota kũmũrĩhĩra bathi ngamũrĩhĩra tũikaraga kũndũ tũuragĩrwo tũkahihinya na kanyũmba kamwe nĩ ũrahota nĩ wĩra ũcio no ndũrahota nokwa nĩ ũrahota ũrahota meciria-inĩ maku harĩ ũrahota no mũhuko ndũrĩ kĩndũ nokwa nĩ ũrahota meciria-inĩ nokwa nĩ ũrahota nĩkĩo ciana ciraingatĩrwo bithi ĩni nĩkĩo ndĩrakwa atĩrĩrĩ atĩ mwanakwa no nginya akuo nĩ bathi na wĩra thukuru ya public hau o hakuhĩ nacio kwanja nĩyo acio ataya thukuru ya public hau no wĩra waku ũkũrengwo nĩ bathi na wĩ mũthĩni wĩkara lazima mani wĩkara lazima mani wĩkara lazima mani atĩrĩrĩ ngari kana broti tambe tũthiĩ hau ebu tambe tũrie kĩũria kĩ he ngĩ ngwenda kwarĩria tũtikinyĩte hau aikara nyũmba ya mabati na ndangĩra ngima ĩtarĩ nyama ũngĩmũkora buzire waire akiuga usinekea mifupa rĩ usinekea no genda magego harĩa buzire harĩa waire buzire atusinekea mifupa nĩko yajugaga kana kora mũndũ aikaraga nyũmba aya ndĩmeraga mũndũ wikaraga nyũmba ya mabati kana nyũmba ĩrĩa wikaraga nĩ ya mahiga no igũrũ nĩ mabati ndĩmena ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmira na kĩgokora ĩni ũkiuga gacibũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmira wewe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmira na kĩgokora tondũ ndĩramenya akora atĩ buci nĩ hwainĩ rĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ usinekea mifupa ndangĩki metarĩ nyama na nyama arĩa magana mau matatũ ndĩraigua nĩ ũru ũkĩrĩa nyama no
no mbeca icio geria go save Priorities. kwĩ ndio karĩaga mbũri wĩkĩte atĩa to foundation nĩ kĩndũ gĩa bata foundation nĩ kĩndũ gĩa bata no mona mbeca rĩ nĩ mĩrĩanĩrie ĩho na njugaga andũ aingĩ maikara nyũmba cia mabati nĩ kwenda ndigũkorwo makorwo makĩenda tikuremwo tokora nyũmba ya mabati rĩ ũkora rĩngĩ nyũmba ũkora ũgũthiaga rĩngĩ wakora nyũmba ya mabati rĩ nĩ ciringi ngiri cigana ithatũ no mũndũ ũyũ na nyama arĩa nyama ya ngiri 9 Omo nyama 3 na tikwaga nyũmba cia mabati one bucĩrĩ cikao ciarĩte raini o mũthenya 3 au gatiragia nyama ng'ombe nguo mabuko ngagĩte raini ũguo what I'm trying to say is wona to nginya ũrĩe nyama o mũthenya to nginya ũrĩe nyama o mũthenya ndemona makora bucĩrĩ ndĩmonaga mũno bucĩrĩ ati ndinĩria steak no ũgenda rĩ magego na ikaraga nyũmba ya mabati no ũgenda rĩ magego na ikaraga ya mabati people need to save people need to save about their tomorrow aca nĩ warĩkia mwena waku twĩ nawe twĩna ndagĩka ingĩ tũtaita 15 he angĩ ngĩnjĩra atĩrĩrĩ mwanake nĩ wenda kũhikania no nginya nĩ kũhika nĩ wakinya nĩ kũhikania mwanake we ũnginya ndũ ũmenya wahikania Mũrang'a na ũmenye mũirĩtu ũrĩa wahikia etagwo Wanjirũ rĩ na wĩke mahĩtia aciare ciana ici igĩrĩ Wanjirũ rĩu na nĩ wa Mũrang'a twende utangĩũkĩra 11 ũgakweta kamwe inoga nĩkĩ mũnene Wanjirũ nĩ arĩi na kũrĩa ti kũru mwana no igu eto Wanjirũ wa Mũrang'a na aumĩte Mũrang'a ucokicie airĩtu umwe wa kerĩ ĩyo nĩ red flag 11 ndĩkana gũkũrĩa ũrĩrĩ Jeff Kuria gĩũka gũkwa Inoro kĩroko akiuga good morning kuhagaria ũkorwo ũbatiĩ ũkorwo mũkiuganĩra nake umĩte ũthũkũme ũndũ ũngĩ kĩrĩa kĩrahĩngĩca andũ ũndũ ũngĩ ũrathiĩ kwanyu gĩcagi gĩcagi na ndĩrĩ uma haha Christmas mũgĩcoka Christmas twĩ hakuhĩ gũthiĩ Christmas mũkiuma Christmas aiko kwa nyuma mwanyu nĩ ng'ombe ĩmwe ũcoke mũmĩrĩe kana ũmĩũrage maũndũ nĩ maya atendo aiko kwanyu gĩcagi kwĩna ng'ombe mamu wanyu ena ng'ombe ĩno ĩmwe either mũmĩrĩe Christmas kana ũmĩũrage nĩkĩ ndio mĩethere kĩengere hũhite nĩkĩ tondũ harĩrĩ njĩka mathabu ya mami itũ watiga nĩ kĩndũ tiga ndamwĩrĩte akĩnjĩra ndoraga nĩ kĩrumi ingĩamwĩra gĩtĩta na mwĩra tondũ harĩrĩ ngũraga gĩcagi rĩ to wiki ĩno nĩndũmĩte ngiri cigana 2 anga ina ndigana ina ndigana ng'ombe ĩyo ya mũkũrũ mũire gwatie ndume heagwo maita 7 nĩ ngiri cigana 2 na ĩtagia ngiri 2 wegĩikara rĩ nyinjĩragwo o wiki ng'ombe ĩyo nĩ kũrĩa ndĩire miru 2,400 o wiki ngĩkĩria mimi atĩrĩ ng'ombe ĩno ndeka mathabu makwa ta mwanake mũgĩ wanyitire ĩrĩ ndeka mathabu makwa nĩ ĩraruta kĩ hĩndĩ ĩyo ĩkaruta iria akanja nĩgeragia mũno ruta rita kenda rita kendia ciringi 40 360 nĩguo mũthenya 360 tahũra na maita 7 ona mĩhe ngiri 10 rĩu mweri rĩu 10 rute kũ karĩa ngiredi 10 rute na kenda ni ndĩrona ngiri 3 ona tuge he thikũ 10 rĩ nĩ ngiri 3 na magana maigana 6 ĩrĩte brand ya ngiri 2,400 ngiri 2,400 maigana ngiri 2,400 rĩ ino ici nĩ cia wiki 2 nĩ 1,200 ũngĩetha 600 rĩ ũrute he 1,200 rĩ ũkona kĩ ũkona 24 ngiri na makĩ na magana ngiri na magana rĩ no brand mamu wanyu ena nĩguo mĩena mĩaka 60 Robert ndagĩathimũra kwĩho makagũtari nĩkĩ nĩ no barwa thara auma kĩanda kũrĩa ngurumo kũgira thara ng'ombe ĩkinyita ndigana ng'ombe ĩkinyita kĩ ndigana ĩkinyita ndigana ũguo hana ta ndarwara ona ikama Kenyatta mamita makaga ũguo kama Kenyatta ta ng'ombe ĩra ndigana mami akĩgwa ndĩna Kenyatta ndagĩmaka
ng'ombe yake na ng'ombe ina ndigana mami wanyu nikio ndiraga ndukano rũni ũgũre mamu wanyu ng'ombe tonire nĩona ndathũrangĩrerwo mami okaga ũrĩtie ng'ombe nĩ ĩrĩire na ndirĩte ndarĩ na bata nawe ng'ombe nĩ ĩrĩte nyumaire ng'ombe maĩ kangũrĩte ndakũria ndinakũria nĩ ũrĩte kana ng'ombe mamu wanyu ng'ombe nĩyo first born wanyu okorwo ndũrĩ wamenya na ng'ombe ĩyo yarora ndigana mamu wanyu okorwo na stress mũno okorwo mamu wanyu ikare mĩaka mĩingĩ Christmas mwathiĩ either ng'ombe ĩyo mũrage kana mũmĩrĩa thigũkũ mwanake mamu wanyu irĩ tumwandĩkĩre iria yeni na koja feti nari wake sasa makona metigo mĩũru mũno akahĩtũkĩra agonye ng'ombe ĩno ĩna njuĩrĩ no ndĩramĩona kitija akahũra mũkuha agetia ngiri ũkahũrĩrwo thimũ feti nari wake sasa wĩra ingĩra mũciĩ amenya kwa kwena mwanake uruta wĩra taũni ng'ombe ĩno ĩ ndona ĩgaita guoya mũkuha ngiri akathi kani mamia gĩcagi mamia henagio atĩrĩrĩ akahe mũrimũ umĩrĩte ũkinyĩte na hau kĩanda nĩ kwambata wambatĩte heno na ng'ombe nĩ wa ng'ombe nĩ ũkaũkĩte hena furu hena furu hena ngenda ũkĩte ng'ombe nĩ stress na tie mũigĩrĩ aikorwo mamu wanyu na ng'ombe ĩyo nĩ ngui ti ng'ombe ĩyo nĩ ngui ona kaba ngui nĩ iga security ĩyo nĩ kũrĩra arĩa mamu wanyu kũnire kũmũnina atĩrĩrĩ tondũ nĩtwaria ũhoro wa kwaga kũigĩra mami na baba ng'ombe ĩmwe rĩ ta tũvega project mũndũ angĩigĩra mũciari wake gĩcagi ta rĩu kwanyu uramenya gati kumuhe stress na niga kumuhe value ng'ombe nĩ njega muthi ng'ombe njega ng'ombe njega ti icio cia gĩcagi ng'ombe cikinya 5 tokoraga rĩngĩ ng'ombe baita ng'ombe nĩ magana mau matatũ nĩ matatũ kana mana either matatũ kana mana nĩ matatũ kana mana rĩ kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka rĩ mwethere 5 ũcoke mwandĩkĩre brood ĩrore ng'ombe irĩkũ ĩne rĩngĩ ethero brood ĩneo ngiri mũgwanja brood ciceragia andũ haciria njũgũkaraga gũkũ taũni rĩ no mũtware gĩcagi no mũtware gĩcagi andĩkĩrwo cigana na kiugo gĩakwo wega na tarĩu kĩa mami nĩarakire wega kĩrĩa ndĩrenda nĩ tarĩu ĩneo ngiri mũgwanja narĩ ndarĩ na thĩna narĩ wega aigĩrwo mũtu hau na ndakĩndakabaga ũcio matikĩndakabaga na mendaga ĩno wengi aigĩrwo hau arĩa agĩ okahora ng'ombe nĩ egũtuĩra wega nĩ mwanyita nĩ egũtuĩra wega so if you have agatũra ciari itũ gĩcagi rĩ let's do modern agricultural farming no athikĩrĩria yandĩkĩrwo ng'ombe 5 arorage wega tie mwe nĩgetha yarehe matatũ 15 twĩke mathabu mega tondũ ĩno nĩwe ĩrarĩa itige gũkũrĩa nĩ ũgũsave mbeca ciaku ũrugere kwa kũrĩa gĩtu wa megarf tu megarf acio nĩ ngona thĩna mũingĩ mũno nao twarie nao mũndũ nĩ athiĩ garf mũndũ athiĩ kĩ garf na rĩgĩa gĩthiĩ garf ti kwendaga nĩ kũhikio nĩ Kamau Ainoga ateo aiga nĩ Kamau wao aiga nĩ Kamau Ainoga ateo ayo kĩhĩ kĩmwe kana kairĩtu gaka kamwe atigĩra nyina gĩcagi atigĩra ũ nyina gĩcagi athiĩ kũrĩa rĩ athiĩ kũrĩa garufu ĩ rĩakorwo ndũnjũĩ mũthigere menya irĩkũ athiĩ kũrĩa garufu ĩ waigua kwao rĩ o kiumia gataranda rĩ nĩwe mũgeni auma Kenya nĩ kwa gataranda akĩonjorithia athiĩ garufu no kiumia gĩataranda kwao nĩwe mũgeni wa gĩtĩo kanitha nĩwe mũgeni wa gĩtĩo kiumia gĩataranda kanitha na Kenya umĩte nĩ kwa gataranda akĩonjorithia athiĩ kũ golf ndikamenya mbeca ciao ciothe magitĩre mbeca ciao makona ũru na mbeca ciao ingĩrĩ aya ngiri ta igĩrĩ agũrage gift ũkĩmenya kũrĩa TikTok wacha ni recharge ũguo kũrĩa TikTok marauga wacha ni recharge nĩwe Ryan niĩ matũma Ryan kũrĩa kĩrĩa na gũtũma tũ gift ciegoro ara gift igĩrĩ ũkonya kũrĩa makiga wacha ni recharge na garfu Thaisio nĩ kĩo reka golf garfu nĩ gũthũkũma arathũkũma mera garfu nĩ aruta wĩra ona kaba mũndũ wĩharangata torangata na katana nĩ makĩrĩa nĩ mekũheo gĩthari rĩngĩ maheo thũkũma kũrĩa matũra marĩa ngũkũ cia burinji na thiĩ kũrĩa handũ hũthĩra ngiri ciake wega aige ciringi yake acokagĩrie kĩgĩna rĩ tarĩu kũrĩa gwitũ gĩcagi rĩakũrĩa ũhoro wa ma gĩcagi kũrĩa gwitũ mũirĩtu egũthiĩ golf akahenio nĩ mwanake atĩ amũtũmagĩre mbeca make augire korwo nĩ mũthuri wĩna ciana ici augagĩra mbũ hau barabara to matirĩ ruo na mbeca ciao either maiywo nĩ ahunjia acio nĩ ngabu rĩu ĩna kwĩrora ini ũkaigua mũndũ ũrathiĩ akoria atĩrĩrĩ tarĩu mũndũ ngarubu akoria atĩrĩrĩ ndanathiĩ ngaigua ũkaigua mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ ũkoria Wanjirũ nũ no ũgĩ Wanjirũ wanakũra makĩngware mũhunjia athiĩ gũkũria kũrĩa mathiĩ kwĩrora ini rĩ akoria atĩrĩrĩ Wanjirũ nũ baca nĩ ngiri cigana
Ithatu. Arori Wanjiru no. No ngega Wanjiru wana mona makingwa ri. No ngega Wanjiru wana muthira kihuta ati. No ngega Wanjiru wana mona makingwa ri. Otire. Mujia joka. Mujia tona joka. Tondu hothagira ri tona Wanjiru. Ni mujia tona joka. Common. Joka Wanjiru no Wanjiru mwega. Gutire Wanjiru mwega, Gutire Wanjiru mwega. Gutire Wanjiru mwega. Wanjiru wagoso. Gutire Wanjiru mwega. Gutire Wanjiru mwega. Wanjiru wa kamero. Gutire njaga Wanjiru na kwa makingware. Ori Wanjiru no. Giriji. Ni tukagirira muno ta Wanjiru. Na tondu ndi haha ri Wanjiru niega. Owe ta Wanjiru. Kuma riria wokire ndurona na misbehavior. Uigwa Wanjiru kiamba niguo. Wanjiru kiamba ni kuri. Kigi wa Isaac Ciro no wathukirie kiongo. Ciro. Ungekioria no kihe namba ya Ciro. Ciro komane uri Wanjiru mwega. Gutire. Leo mwere ru ni wa mbere mwega. Uri igwa Oyo basi akiagiritie. Uri Wanjiru mwega. Oyo agiritie ni Inoro. Wanjiru ni mwega. Oyo agiritie ni Inoro. Ni Inoro re munyitanyitete. Ona nduga weikia Wanjiru oi. Ona yakiretie ugo weci ni kwagiragirire. Muthenya umwe muthenya no ariukira. Ndociriarahuka uria waigua Wanjiru kiamba Wanjiru komane Ciro ni wathukirie kiongo namba ya Ciro kataga kuigua njokine gatuigua Wanjiru tu no Wanjiru no aya mathi nikio hutia matura menju kandi ego ituraenjuka aitwa garufu maiyo ni yahunjia magore ma gift ni woya jigua wacha ni recharge ngamenya kiu kirimo kigerimu ndagika igire umagare kiu kirimo atiriri mugunda kana ngari so it depends some point it depends with the to for example tanie ndio mahaga you know gari ne kuhea mobility what I usually say ni lekigora gari muthenya wa muthe no ngurire gari as a mode of transport but it's not as a SUV so that na ngiri mana matano dina gari makana maheni na dina milioni imwe dina gari so that is it if tauko kone ngura gari I'll go for the cheapest vehicle available in the market as a mode of transport but not as an SUV torathi okora mundu andikwo ariho ngiri ariho ngiri magana mbere ariho no ni nyingi magana mbere no rakuriha munengereigana wariho ngiri 100 akathi akoya ngari ya ngari ya milioni 3 arihagio mwe mweri akarego na tiago thukuma ni aguthie wira-ini ucio ora githiro ngari ya magana matano mundu kire gubatara ngari egubatara ngari imwe accessibility imwe flexibility no ni gukigagira ngari yake ndungu so tharu thaici ni ngigura ndeci kugura ngari no ngugura ngari ya kundeithagia from point A to point B tondu ndona point na kamucemanio haga financial consultants hana haria ni ngure ngari the cheapest I can have and the most quality vehicle is a mode of transport but not as a SUV he muthuri wanjiria atiri murata wakwa muno gitonga muno kiriro gitonga akinjira atiriri ngari yaku ya mbere SUV fati kugura na miaka 45 tondu ngari no wagura Mercedes ri itize thukia itawa ithukie kindu ithukie kina iroka kaira mbeca yaku ira imuhu kugura ngari ti uru aka might be a necessity but not dukathi kugura ngari SUV nathikiria but to some extent no kuruta mawira maya ma IT nenda hari guthi kuwini tenda yakire milioni imwe kaka wira kana no compute kawira kaka no kona ngari je ikuhithia gitio kumbe no kona ngari yakuhithia gitio yakwendia guo kona wira uriku ikagana wira uri wikaga atia urutaga wira no kagana wira uri urutaga no ta ithio ma celebrity no kona mundu tondu TikTok ari ati ndigurithia Mercedes 44 TikTok if it's not bringing income is hata ukihũthĩra guoya ũcio kũhe mbeca rĩ tiga wana kĩũria kĩa mũico nĩ mũtũkũrekereria ndĩna ciringi 100 okay ndĩna ciringi 100 ta ndara ũrĩa ingĩhũthĩra mbeca icio nyone umithio ũndũ itakerira 100,000 let's use this approach which nĩkũrĩkia ndĩrarĩkia he mwendia wa matumbĩ he mwendia wa matumbĩ mwendia wa kĩbanda he ũndũ mũndũ meraga if you want to save ndũkanathi nduka ya Safaricom kwĩgĩrĩra till nathikĩrĩria ndũkathi nduka ya Safaricom kwĩgĩrĩra till let me explain nĩguo hote gwaka mũtũrĩre waku wega ĩkaga atĩrĩrĩ thiaga bengi ũkĩra bengi ĩkũgĩrĩre tiru nduka-inĩ ya Safaricom. Do you understand what I'm saying?
niko tukinya ona kwa ngiriga ndukanathi aiko wina biacara either wendagia matumbi either wendagia muguka either wendagia kamukawa kae na biacara ne ndukanathi duka Safaricom kuigirira tiru thiaga bengi ukamenya kindu twitaga bank terminated till wega ukagira riri tuge o muthenya ri wendagia 3,000 niguo bese kikira bengi ri settlement yaku ya bengi ni yagagira ni kuhota kwira bengi atiriri oyaga iciringi igana ohe matumbi maria nyendagia o muthenya i mukanjigira kamuthithu mukane after miaka 10 it will be very much possible for example tuge wina 100,000 turadi haku dukani tokera kero yaku dukani na gikiru giakwa tukirekia wina 100,000 okay kuigithia kana ni atingika one ne umithio ntoka hatwari horo wa wigithia wa mbeca it's a very whole class on itself no wina 100,000 one kidu gira kwira andu makoma kimenya ri ukiga mbeca bengi ri when you're keeping money either in the bank or you're keeping money in the money market kuiga mbeca bengi ti kuigithia you keep your money in the bank to maintain kindu liquidity and what do I mean when I say liquidity when agirigana muthi no thio usige si mugunda no rio ngibatara ngirigana ri kwendia mugunda ni process so you keep your money in the bank to maintain liquidity nathikiriria no ngena mundu igite ngirigana bengi aheyagwo ungena mundu igate ngirigana bengi aheyagwo kindu twitaga mundu iga mbeca bengi aheyagwo ungena mundu iga mbeca bengi ate mweri aheyagwo maciaro ri ngirigana ikuheaga 1,000 mweri asa ti 1,700 every month it's actually ni 700 every month so wigaga mbeca bengi ni ndu wakire tutaga liquidity so ngirigana ri aikore ciria ati ku invest ri we tigo guta waya ngirigana uthie na guku gure nguni igire cia waru ukwendia githurai ni ugukorwo gikate ni ugukorwo kinjorithia mbeca ciaku so ni ukorwo ukora kuiga mbeca ciaku muthiri one ni njira andu maige mbeca ciao bengi ni niki mukaga money market ri ndio kwa kirathi kiu ri money market wiga mbeca ciaku money market ri ona moya makarehe bengi so ukiga mbeca ciaku bengi ni uthio kera manager wa bengi atiri ni ukikombera karoni bengi ri ndukombagirwo roni bengi kuringana na uria mbeca wigite bengi ukombagirwo roni bengi kuringana na uria wigaga mbeca ukirutaga so wigite mbeca ciaku wigite mbeca zikometa bengi ri for example ukona milioni 10 bengi ikomete ri na he mundu wiga milioni wigite milioni 5 akaiga kirutaga ri we wiga akirutaga ri ni egombirwo mbeca we wigite milioni ciaku 10 bengi utigwo tondu bengi ciendaga mundu wigaga mbeca akirutaga nikana mundu ira kabecera gake kuria mucii ri taiga tathi bengi tathi tiru ri tathi wekite wega ma tathi wira bengi atiriri no idea tathi wira bengi yakwa atiriri asa ai gwira atiriri tiru ne yakwa ri oko ni ya Safaricom thie oko ni ana motiru ri thie muthe na tiru yakwa ira bengi atiriri tiru yakwa ya kawaida mametwe bank aggregated no thigerie mametwe bank aggregated tu oko ndo na tiru thie bengi wetie bengi tiru ta ko bank terminated mbeca ciaku customer ri hari ira ba guthie bengi we kagucia na mobile banking ni ugothondeka statement yaku ya bengi wega muno riu akora ugifata for example ebudigo example ugikomba milioni imwe ri you can get 1 million from an installment of as low as 28,000 per month riu tuga example uri haga rent ya 20 na wina kamugura ku wina kwa Juja farm na wina tiru yaku huthagira wega okora atiriri tondu ori guthie ndi uga ni wakwa magithaka okora urabatara uthie bengi mbere makona milioni imwe uthie Juja farm wake kanyumba gaku kega muno niguo wakanyumba gaku kega muno umage gwaku but it all starts banking is the king it all starts with the bank ndio mundu ina miaka 40 gucoka na thi don't keep your money in the money market keep your money in the bank you know why money market you never have the reading aspect don't get message ya money market miaka 10 omoyaga magathi kwonjorithia you know how it works ogithio wiga kiriko cia kumuthe bengi ri ukohe na interest rate ya 8% if you go to the same bank na milioni imwe ri ukohe na interest rate ya 10% you go to the same bank with 1 billion you get an interest rate of 15% money market mekaga tiriri moka kwa kuma kwa ya 5,000 bengi ri akohe na 8 makohe na 10 mwana 10 ri makoya nyingi you know they work with the sum they call the power of amalgamation makacoka ni mbeca cia kinya 1 billion magatora bengi na 15 billion But see, you tora money market matora fegi because the money that you keep in the money market one you can only one buy treasury bonds, treasury bills. Treasury bills is here the ruto ni atiro kwa thirikari pesa. Treasury
body says your CA nacio niciethigerie something called certificate of deposit na something also we call certificate of deposit na something called commercial paper ni kuga atiriri he kambuni nene ta ici kambuni yo nene ri rĩngĩ na wathima ta kambuni ta Kirose rĩngĩ nĩ mathondeka njohi nyingĩ mũno mena stock nene rĩngĩ some excess mena stock nene mũno rĩngĩ megũbatara mbeca. Kenyan companies don't have appetite for commercial papers, so mbeca icio mũtwara money market matwara bengi na we twara mbeca ciaku money market but rĩo ũgabatara kwamba thaici no ngwenda kũiga 1 billion in the next 2 years wongerwo million igĩrĩ ũanjie kabiacara gaku. When you keep your money in the money market kundu wakombirwo mbeca nobody will add you money. You better keep your money in the bank onako money market mako na 12 rĩ bengi yako ina 11 rĩ you better forgo 1%. Now in a span of 3 years ni wahota gwika atia ni ukahota kuyaka. I think you need to come here maybe in the other day to for the horror savings to go the very practical to githomo yako nyina uko na githomo very practical. Na iko ndamwira muthenya wa Juma ino iroka this Saturday ni gakora kitu ta Road Summit. Mundu wa kawaida ni mutariria horo wa road ruthi thiaga atia na ndigete mundu no defegi de ukora muingi muno ngura atiriri ugire kombiro milioni imwe ri this is how you prepare your statement. This is how you prepare your statements in advance. This is how you prepare your statement. Na ndi ngithomo kukirito gya commercial paper ndi na kino package ite githomo gyakwa muikari go ndetagwo hero harĩa Ruiru ndimetete it is actually the second summit harĩa Ruiru hero hetagwo Ruiru body sort na nĩ marĩhĩte ndina andũ kĩndũ 200 who have already paid consumers and consumer information ĩno ri I'll be having a loan summit. It's called a loan summit purely loan nĩguo atĩ loan ũthiaga loan ũkũhĩngĩcaga nĩkĩ tondũ nĩ ũthiaga rĩngĩ ri o gũkũ Kenya ũkomba he andũ wakomba milioni ĩmwe you pay 15,000, another place you pay 20, another ũrĩhaga 30. What's the difference? It's tofauti. So I'll be doing the microfinance. I'll be teaching people about the microfinance. Na fegi ndio na fegi haja kunyitana. Ndamuna miaka 10 yoka fegi tigakira 10. You know I was telling people the other day. Ni kunyitana ni uragiduta kwa capital. So dina something called Rural Investment Summit njitete andu. Na ndora makirie. Retanire mucemanio the other time. Ni ndatagitaga Gen Z. No adore mokire mucemanio cio. Andu 90 out of adore mokita 110. All the money na mekafote kwa bata. I don't know matheni muno ni maroni andu mauti Kenya ni matheni muno ni maroni nikio ndameta moke hara twaranĩrie andu me CRB okumate CRB how do you get money when you CRB uri hota gubanga cash flow ciaku atia because you ndinatona gwa muno thaisi niko mata so na ndirageririe Moses Kuria ni natumire 200 ndihire andu people have taken it very seriously kambuni ni cihete mbeca kurihira andu tau ni atikire for this time mundu Moses Kuria aiguire gwa kindu 200 akijira atiriri Moses Kuria sent people to akijira tetha nduigana ndamarihira moke mathome andu mauti Kenya ndigana moke mathome kambuni ni sponsete na ari no makuria mathikiririe Rainbow Resort Saturday no eroka harĩa Ruiru kuma thaa 3 nginya thaa 7 ona ndamera marute 2,000 na nĩ kũrĩa makarĩa breakfast and lunch is served no cia kũrĩa horo nĩ ndihe niĩ ndathomithio nĩ Equity niĩ ndĩrakĩmarĩhia nĩkĩ why do I charge people's information that was given to me very freely nĩ ndirameta Saturday no ũkĩorĩhĩra mũrango-inĩ wenda gũgoka horo ndĩnayo ngarĩhĩrwo Saudi ngarĩhĩrwo maũndũ mothe ruwa tahwo ri wahana kamwe inoga ri nie ndi na wira wao ndemeraga oi na ndemeraga uke oigo nduka wiki atia thina ni waku ni thina kiro waku kiro mena thina. Thank you boy. Thank you muno. He namba yaku kana he muthikiriria igeka bako itha andu kuria gwitu gatundu ya rugo ni njamba yao makohokoho andu akuria kundu gwitagwo makohokoho andu agacege kundu gwitagwo Kerethwa kundu gwitagwo Kandakomu kundu gwitagwo Gatei Kamunyaka na ndothe agithofokoni ndamugeithia muno na itana muriga thimu ya event yo yakwa ndinayo ri etokire let the hope rise andu ni manyeni andu ni koria mataragia andu magikwira uria maturito ni mathio ni koria mataragia ni mahoragira thimu ha message ikiko ha na message makiria ngiri mo itacoketie andu mena thina wa mathuni na thina okiri ni kwireherera nikio ndi marumaga ni kwireherera so ndakimera Saturday andu gatu no ndamugeithio Saturday twacemania kore namba yako ya thimu ni 0796 882 372 0796882372 mundu wothe wi CRB uremetwo ni kuriha thira wake wi CRB mundu wothe warathi gukomba milioni imwe bengi akaimwo akakuwa aimwo runi akajita kamwe ainoga jitete nginya mabengi hebengi jitete kou mundu mama mboga kenda kindu teta bank terminated deal ni ndienda kwaria matuhu jitete bengi kou mundu oka kibandi ID mundu oka kana
mundu agoka na kibande kana ID akainuka na agoka na kibande akainuka na kiria one kura marahura agoka na kibande akainuka ndamahe namba mundu agoka rainbow mundu anakomba milioni imwe akaimwo bengi aimwo agoka event yako aimwo na event yako oke thikiririe na ndiramwira you know mabanka by the way I'm a banker by profession I'm a banker by profession ni na ndutaga wira from 6:30 to 5:30 gorago wira nie I'm a banker riu akautiri gukuhe bengi akorwo kou moke mathikiririe tukuri andu na ndirera andu umwe let the hope wiki undu muno ndukanakue ki ndukanakue ngoro ona kaina mathindo weke ati na njura mundu atiriri ndukanakue ngoro na wina thi aba witiki mundu ira mundu ina thiri wabe mathiri maku mothe maige thi witikire ucoke ru njuke he andu thiri toko andu ona bengi ni makiria andu muno wina thiri wa mundu ti mukingo wina guo ndu ina mukingo katigiro kia mundu urite ni mere pesa ni ukumeka atia ni ukumethera ndukanaga kwa maguta wina thiri ni ukumethera ni mawa kwa nimbo Thank you. Hapo sasa. Thank you. Thank you. Hey, namba fauru muthikiriria ndenda kunekira namba ya fauru kuri muthikiriria mundu gikorwo wahitukwo niyo tamuhe kahora 0796 kahora 882 372 niguo gwecega 0796 882 372. Thank you. Asante. Uyo cio waku kugayana na ithuĩ nĩ gĩtĩo kĩnene. Asante. Nĩ ũgũcoka rĩngĩ twagwĩta? Gũkũ niĩ rĩ. Ona twagwenda Tuesday na ũkĩcoke? Niĩ kwa thogeri no horo wa saving. If you can come and dive into savings. No savings. Nĩ gĩthomo gĩakwa gĩkorwo very roko. Gĩkorwo gĩkorwo very roko. Ndĩraiguĩka nĩ nginya mũtumia ndakinya kwa director ndĩ na gĩthomo kĩao ndakinya kwa director ndĩaragia horo wa director. Thaa ici twenda mũndũ wa haha. Ndĩrathiĩ na mũndũ ũyũ wa kawaida. Mũndũ ũrathondeka 500 ngiri ĩmwe mũthenya. Ũcio nĩ ũrĩ bata wao. Hau nĩho tũrĩ. Santi boy. Wakinya makohokoho rĩ. Ũgeithie etagwo atĩa? Njoroge. Kururia. Mbunge wako. Nĩngũmũgeithia. Asante. Juma magoka kuria Rainbow Resort. Magoka. No 2,000 cia irio. 2,000 cia guthikiririe. Sawa. Nĩ kwĩrwo wĩta mwonjorithia kana mũndũ wĩna gabiacara gake rĩ. Tiga kuoya tiro direct. Reke yume kumana na bengi. Nĩguo ũigithie statement. Ĩgũthondekere statement nĩ ũndũ nginya kuoya roni. Best. Tondu mbeca cia tiro ciukaga direct M-Pesa-inĩ. Wanyita cioka M-Pesa-inĩ rĩ bengi ndiramenya nĩ he ũndũ wĩkaga ũguo ngĩbatara roni ndũrĩ ũndũ moĩ no korwo haha M-Pesa-inĩ na transaction ciaku rĩ no korwo nĩ ũrathaka na ciringi milioni 3. Imagine. No bengi ndiũĩ atĩ biacara ĩyo yaku nĩ thakaga na milioni 3. Ũguo ndĩngĩkũhe. Exactly. Ndĩngĩkũhe. Wanyita. Shege is the best. Thank you dear. Asante sana. Thank you so much. I say God bless you. Asante. Odoge. Nĩ ũgũka rĩngĩ. Asante. Wĩciria nĩ tũgoka twari horo wa biacara cia mũndũ mũnini ũrĩa angĩkora organically spontaneous agũkora mbati atia. Thank you. Ndĩtawĩra wa maroni for a period of 4 years so no ngwĩre this is where the business has gone wrong. Asante. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mbegũ cia mbembe cia Duma 447 kuma Sidco irendio agrovet-inĩ hakuhĩ nawe na ithondeketwo cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikũraga na ihenya mĩceko yacio ndĩbuthaga na wamũkagĩra ngũnia cia mbembe makĩria ma 30 harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda na marĩa tũkũharĩrĩirie wona ikĩhanda kana cihanda thaa 7 nĩ atĩ mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya arĩa mahũrirwo rithathi hĩndĩ ya kuona mwĩrĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani nĩ hĩndĩ ĩratabanio. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũgathĩka watho wa kũhĩtana na ũhũthĩri mũũru wa nenda kana nĩguo cyber crime na igoti rĩgiĩ maũndũ ma wandĩkani kũhotomia thirikari ya kaunti ya Kiambu kũbuta wĩra arigitani arĩa marĩ mũgomo-inĩ. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tũcemanie wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda.
thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka ta kenda peke yake. Mũgithi wa Inoro. Yes. Tomorrow nĩ ũndũ wa Jipange na View sasa. Rũciũ rũrũ rũrakĩa mũgithi mũnene mũno ũbangĩirwo nĩ Inoro FM gũka gũtuga nĩ ũndũ wa mwago wa View sasa. View sasa nĩ kwĩrora tabarĩra na kũrĩa mabeca maingĩ wega tondũ mũthenya kwĩna mũndũ ũrĩa ciringi 50,000. Yes. Kwĩna 500,000 ona kwĩna kĩheo gĩa ciringi 2,000,000. Rĩu rũciũ rũrũ rũrakĩa mũikari wa Thaya. Hau nĩ tukahũrĩra mũgithi cabi tuthiĩ Thaya tuthiĩ Kĩrĩa-inĩ tuthiĩ Irĩma tuthiĩ Kĩairathe tuthiĩ Rwathia Kangema Gakĩra Kanyanya-inĩ Kĩrure Gĩthambo Kahatia Gatũya kũndũ gwĩtagwo Gacoco Karega Marume na kũndũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ. Ona Thursday tukaroka Maragwa Kaharati Kĩrere Kĩgumo kũndũ gwĩtagwo Rwathia Kangema Gakĩra Kangare Makombo Kĩndaka-inĩ Gatũra kũndũ gwĩtagwo Como Rwegetha Kĩrwara turekĩrĩria Gatunyu. Friday tarĩki 24 tugakorwo Gĩthũrai kũndũ Nairobi. Nĩ Kiambu Nĩ Kiambu. Ruiru Kĩmũnyo Gatũndũ town Kamwangi Mang'u town Gatũkũyũ Thika town Wetaithie Juja Kenyatta Road Kimbo turekĩrĩrie Kahawa Wendani. Nayo Saturday mũikari wa Limuru kwambĩra Nyambari Kĩmende Kague kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri Ikino Ting'ang'a Ndumberi tukarĩkĩrĩria Kiambu town. Rwĩmbo naruo ũnengererio nĩ Tony Young. Yes. Mena Joyce wa mama. Ũcoke ũcemanie na memerekia wendete akuma kwa Inoro FM atongoretio nĩ Bosi. Yes, Jeff Kuria. Ndarikana ngumu na mwĩtagwo Joy wa Macharia. Nyox wa Kata Karwimbo Mukurino. Mae Gikonyore hebu tusalimia kababa. Najua ni miss. Neo missaga. Ona gesi ya wego. Kinyogoka. Imagine. Aliana mutumia. Agumisi niki. Niki ureka guku. Ndoka guthikiriria maundu ma bengi. Oigua atia? I want to invest. Oigua atia? I want to invest. Maka umekuja? Oigua githomo. Ndaigua githomo. Tinyo komizete. Riu ndenda gubanga event. He ndouga. Igua. Aya. Ndenda gubanga. Riu hũthĩre wega riu. Riu this is save. You wish Sege came aria. Ande unenda kweka atia? Banga event riu ya gũseva. Tose ndarĩtie. Tondu ya mbere na ya kerĩ. Icio citienda kwa Fatuma na Nyambura na mũirĩtu akiri. Auga atĩrĩrĩ mũndũ wa nduthi ena atumia erĩ ndarĩ akiri. Kwangu Saturday I'll be there on Saturday. Very important. Saturday gathi hari uguo. Rainbow. Watutale maundu mothe ma investment na andu. Tugathiĩ. Na riu uguo ngoragwo ndina project ya riu angombithie mbeca onake nigetha ndimuonie uria mundu angika investment. Nĩ wanengerwo 10,000 Gĩkonyore. Ũngĩka atia nacio? Sakwĩra ngoragwo nayo ya gũkombithia mbeca cia rũracio tũmĩ launch officially on Saturday. On Saturday. Kũu Rainbow. You have 10,000. 10,000. What would you do with it? Kũgũra mwate na harika. Ugacokia icio mbeca njega. No rĩu mbeca ici magũcoka tũgagũtaha mũtumia ũguo twarithia. O ũrĩa twarithia. Rugenda ya Ngai mũturi wa mũirwo haha. Karibu sana sa. Good to see you. Good to see you too. Karibu sana. Thank you. Kuhana atia? Nĩ kwega kwĩna heho kuhana kura. No mũthenya. Teri ĩngĩ. Maũndũ nĩ ma mwene. Nĩ ma Ngai. Andĩkĩre na kaũru. Karibu sana. Thank you. Twathoma. Mwathoma na njamba ĩno ya kũrĩa Mũrang'a. No rĩmwe arakinya kũndũ matũma-inĩ na macani-inĩ. Akiuga atĩa? Akiuga atĩa? Wewe mũthuri tigana na auga mwaki. Ũndũ ũngĩ. Wahikia Wanjirũ. Wahikia Wambũi. Wahikia airĩtu wa Mũrang'a. No mũthĩ gũbatara gũtua atĩ wahikia mũirĩtu wa Kaheti. Ndagĩte atĩrĩrĩ. Joy wa Macharia nĩ mũthaka angĩtiga gwĩkĩraga nguo cia mĩtumba. Oimage Joy atanoka. Saturday an event ko Rainbow. Kwambia thaa cigana? Na kuingira nĩ ngũ igĩrĩ nĩ ũndũ wa ĩyo nĩ cia kũrĩa. Ngai amuonekanĩre na mũhotanĩre na event ya kũmbũra thekagĩrĩra kwagĩrĩra mũno makĩria. Thengio nawe ma event macio ratindwo gĩtwĩta hĩndĩ ĩngĩ tũgatũma mahiũ. Nĩ ũtũthumbũrire mũno. Atũma mahiũ maitũ nĩ atũthumbũrire. Atari nĩ ebangĩte. Auga rita rĩndĩ gũitanga. No rĩu nĩ athomithio nĩ Sege. Tũgatũma mahiũ no. Tugete mahiũ magathecerwo event-inĩ ya Gĩkonyore.
Nietanire muno. Nietanire muno. Akira event. Nikeria, see you tomorrow. God bless you. Na karibu sana muturi witu. Asante.